Muthi TV wega umagana mushie Ugemu wa Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties na riu turakuruguriria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi guku turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirira wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment wigirira deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kundu guku kwina mai na thitima na title deed cie tayari ni njui uria yuri ici cirendio wega Ciaku twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami aranirie na Farodhi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Welcome to Cool Palace BNBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BNBs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria Terazzo umuthi. Ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubashirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terazzo Center. You dream it, we fix it. Akenya ingi mataukagwo we mutongu hindi iria mwana waka gwaku na rikio aingi mekiraga kio niguo mona ni icoka cia gwaka nyumba cia riri ona gukira aria angi na kaingi ona magacagura matura mena igweta niguo make na mature kuo na nikio na ithuĩ twagutwara mugutha haha Ruiru ugake muciĩ waku. Itura riri 3.7 kilometers kuma Thika Super Highway. Ukawigwatere broti haha ya 50 by 100 wake immediately na nijirigire kwina mai na thitima neri na title deed na ningĩ ukorigania na andu marĩ gatũ bũrũri-inĩ naguo thogora ni 4.5 million. Aria na Farodhi kugerera 0798 008 008. Mubanga ni uria ũngĩmĩona ona uria ũngĩmĩgũra. Ũka wikare mugutha wikage shopping yaku Spa Mall. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani ni turaguteya turuga we niwe irahiro ritu Mwathani we niwe gikaro gitu no Mwathani utuheaga gikeno no utuheaga thayo no atumenyagirira no utuhotanagira no Mwathani ukoragwo giturwira bara ciothe no ukoragwo gituthie mbere no ukoragwo thutha na mwena no muthamaki ukoragwo witu muturene witu
wako muthamaki wigitugwe kia mwaki oko ithandu kuria kirikaniro muthamaki niwe kiambiri na kirikiro ne muthamaki ukana ugatwambararia we ni wambararagia andu we muthamaki ni wacokagia andu nathi ndi turagutienta andu agututua thingo uthingo ri tuone muthamaki ti uthingo witu ni uthingo waku mwathani twamukirite meciria maku tukamukira nginya ngoro yaku nogeta andu muthenya ungi wao hariirie na wao bangite na wao kinyia nigetha andu aya marutike matarike makinyukithukio ni kigo giki kiyo ko muthamaki kehinya no gitana mandiko maku ni ugicuthagiriria nigetha muthamaki ugikinyaniria andu muthamaki me haha na ri maguthina mbere kuingira no lemwe ukakwirira mwathani twatangatha muthamaki reke Thursday muthenya umuthi mamukire hinya waku mamukire hoti baba magongona mothe moria muruto makiria mothe ma mirimo mothe ma uchawi mothe ma uganga mothe matumaga andu matukanirwo ni twarega twatangatha flow yaku twatangatha gutherema gwaku Jehova kiuye kureke gitaukwo ni andu aya reke makimenye reke makeigue reke kimakinyukithie tono wekaga twatangatha muthamaki tho ciothe cirugura maguru maitu twatangatha mirimo irugura maguru maitu twatangatha muthamaki magongona mothe moru merugura maguru maitu marho mothe moru merugura maguru maitu twacenjia riera riri twatangatha tugithii na mbere giki ni kigongona giaku reke mwaki wa kigongona uria ugite thinu kuria maundu mara withara twate mwaki ucio ndukanahorio reke mwaki ucio thii na mbere gwakana reke mwaki wa kigongona uthii na mbere gwakana reke mwaki wa kigongona uthii na mbere gwakana huthira uri miruto mwathani huthira muthamaki mitore hitu reke andu amekuigwa marorite mahone reke andu amekuigwa muthamaki matena hinya mamukire hinya reke andu amatuthikiriri ari muthamaki mena bitika ithire ari mena ngucanio ari manabatara customers oneke maturura muthamaki matire marendia reke ni tandu akigo giki manjia kwendia reke ni tandu akigo giki mone mawira reke ni tandu akigo giki umonekanire no meke maundu mega twakanja meri othe kone tukigaro na mugoro na muthenya umuthi twakanja igongona riothe ria thakame rikurutitwo kinyume na muthenya umuthi ni twaria hinya waku ni twaria hoti waku ni twaria magania maku twinainia mithingi yothe miuru twinainia mithingi yothe miuru twandiclare ogocwo no abarare igore maundu mothe taro hamwe na ithui thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen. Yes, thank you so much murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uranye mukirori ndacokia ngatho muthe ni tariki 8 mweri wa February mwaka wa 2024 uguo ni kuga turorete nuthu ya mweri wa keri mwaka uyu no wambia gutengera na koguo ndirehoka no uragithie na mbere na kuigeta wega muno makiria na toro uguo ningi no wega uguo kumenyithia ati gikoretwo giri kiumia kiega muno na umuthi twacererwo hanini last time twacererwo umuthi twacererwo o hanini kio ndiratheka tondu ngwiciria tukwenda guo tuke thaa 10 kia hinya no ni turiketie kumenya twina thu citu cienda tuke thaa 10 na itiroiga ndakone mahoyete tondu wacerithirio ndikuga deliberate no racerithiria onake kumenya no thaa thita no atumire thaa 10 kwage na confusion none wega tudikirie officially ate kuma kiumia giukite turiukaga thaa 10 cia hwaini itanjire mwe ya gu consider andu aria makoragwo magiukira thaa icio ni twirithia andu othe ma supportire thaa 10 na koguo tututiahotire gu conclude riera-ini last time nikio tuiga twamberere gu conclude na thaa ici ate kiumia giukite turiukaga kuma thaa 10 cia hwaini nigetha we uri koragwo ukirite ugakinyua ge fresh morning glory morning glory nuri amurara na menya ri mundu uri amurara tondu akoraga tuma kuo ni hindi kwao gwakia koguo aciumaga ni taiga na wa hwaini iri ni evening service that is it exactly nukoguo karibuni sana na ngagicokia ngatho nyingi muno thank you kuri ariothe mara tuirorera kuma ngongo Tabitha Ndung'u kuria mwena wa Malindi ageithike muno makiria arugie Malindi ni kura turumirira ari ageithie timu ire yothe mena yo ku Malindi Lydia Ng'ang'a ni ndakuona mwena voice of my supplication thank you so much Michuneema asanti Esther Mwangi Lucy Moreithi Jerry Sunday God's Own Beth Maina Jupiter Fire kuria Ruiru mudu wetu Josephine Jerry thank you Margaret Muigai thank you asante sana Henry Kamau pole for that confusion mwena Michuneema inywe mumofo Catherine Kemani thank you Ruth Wamboi thank you Grace Moshai Mary Mbadha mudu wetu
Miri Njoroge, Rosaline Wanjiko, asante sana. Morege Jude Wanjiko, Caroline Abigail, Lucy Mogore, asanteni sana. Nitumwendete muno makiria na nitui ni mutwiragira, nitui ni mwendete kiria twaragia haha, nitui ni mukirumagirira, nitui ni mwendete Ngai na nikio muikaranagia haha na ithui na nikio mutucaragia kana nitukire, nitui ni murumagirira Ngai ucio na nitui ni mugunikite na mugateithikira haha na undu ucio tukakimenya ati no mwitikitie Ngai wa ciama. Yes. Ciama cia Ngai wa ciama. Ngai wa tacokera hau. Hau hena uritu hau. No ndigane manyito reu. Na wego nyite hau barothi ratareria hau. Ndio ni mwitikitie na ni mwendete na ni mwihokete. Ngai ucio wa ciama. Ngai ucio wa ciama. Ciama cia Ngai. Ngai ucio wa ciama. Tondũ utari na Ngai ndũngĩmenya gĩkĩringĩka. That's the point. That's the point. Ona ndũngĩgĩa na revelation ni atĩ gĩkĩringĩkire. Ningĩ we nake rĩ nĩ ekũringa ciama. That is it. We nake nĩ ekũringa ciama tondũ wa ciama. No ũngĩgĩetha kĩama ona ũgĩethe kũrĩa gĩtabatiĩ gwetha. Ũtarĩ na Ngai. Ĩni. Ndũngĩkĩona. Ĩni. That is it. Na ndoiga gwe tondu you see kumare to beirie programs ici ri na ndone producer mambiri ku revisit nyamu ire twekete kigoco yathi gahiuka ngona kamwe TikTok yugathi koguo no guthi wone nginya nderi yekirwo TikTok othituke ona tiga to uguo ndage cindari gutwe samundirie ciothe wekite atiri na me producer no acioe ini na si premier yes taru nie ngicioga ngeka uguo iria cia tene ri hindi itarathi live ri cira premier that is it. Gwiciria hau ni hega. Nigetha andu matahotire kurumirira nderi na ndagacihunyirire. Akone nderi ambia haria twambeirie na nderi. Number 1. Tuna yari na episode yeka nginya twero. Koguo amitu kamuire turiwe kana tugucokera haha. Bali turicokera nderi mutikamake. No turacokera nginya nderi. Kwanja tungioka na revelation yeki. Mendo kihunjure wahunjirie. Ndio ni tene. Kuna second edition. That is it. Koguo karibuni sana. Gacokia ngatho muno makiri. Ni aria mutu supportaga aria mupatinaga na ithu aria mutwendete na muno makiria ona aria makoragwo makihunjia ndeto njega. Igi program ino aria makinyanagiria na njira ya gutumanira link nigetha gutikae mundu ukuhetukirirwo niyo ninyonete andu akwa kana arata akwa magiteithikira haha. Personal friends. Magiteithio ni tafadhali. Muira. Na ginya ngamatuma. Riu koguo I have seen people ona ni mwenye no ndeithikire. Njiraga andu matuma kwa he hindi mari marugaru na ndikane mamenyire ndikane mo turi haha tundia kiumire show-ini na makihonera oha ndinde mahaicio ona producer gwicio ndamenyire ndinde mahaicio kahora to ni jwe matiui riu koguo ungitikia Ngai ucio wa ciamari ni ukumaka muno makiria ruga ati nyamu icio ciikirwo YouTube citikirwo TikTok. Haya nitukwicamithia andu a TikTok nigetha makamenya iria nene ya YouTube. Iria nene ya YouTube no tucerere tu TikTok. Tucere tugacamithio kuria TikTok. Ngetha ndio kuria mwa. Uguo auga riu. Topic. Haya thank you muno makiria Catherine wa Ngui ni undu wa horo ucio na by the way no muthio na mucigerere because you know what I believe is mundu wothe waturumagirira hindi iyo ndari atigana na ithui. I can tell you kore andu meja wa buri mahuragira baruthi ndambiri kumurumirira muri okigoco since day one. Taru esta kamado meruga ati mukindu haikuisha. Ucio ni mundu amenya uria rauga. Te akinyire part 4. Ucio ni mundu amenya uria rauga. Tu ni kindu kiria ndirikanaga wega ni makanitha. Macio ni mamathae marika. Fatia ke twahutirie ngomwa ngameri. By then ni umwe ni wa Efeso. Anyway, koguo thani tuguthie tugutigiria maundu macio mothe ni twarora muno umani ati turi oha na toroguo oithe twariria ri turi oha no ithu tukwaria ona no ukore gikirwo hau na tukwa bado tukimihunjia haha tando utaukundo hana-ini exactly uguteithio ni utaukuwa hindi ono uteithio no hana ici riu nigetha tukiingire no nyende we uta subscribe te make sure no click hau ha subscribe nigetha utige kuhetukagwo ni tabarira eno na tuiga wega kumia kimya giokite ni thaa 10 cia hwaini undu ucio ngi ni ati tabarira eno irarugamirĩirwo mwaka mugima ithaa ria keri ni Mr Minor Makuria Maryland Realtors Limited no wega tukamucokeria ngatho no wega tukamurathmithagia mwaka mugima ndungate mukamihoera muno mukamihoera tundu uria yukite he kigongona irahanda he kigongona irambanaria
na nini njitigerie ati karigiriria haria kihunjia no gundi no kete arabu go supportaga wira wa ngai exactly ona nia ena maundu ma ngai muno no ukore mundu ucio gituka pastor kanitha akenda kang'ang'ana gona tumandike ha ni ndire muhunjia ni ndire mundu wa biashara kanitha akenda kang'ang'ana anyway thank you all wakiria riu koguo uguo niguo kihana riu mwaka ucio ni ukirugamiriro itharia keri ni Mr. Maina. May God bless you so much. Tareke guhutiri uhoro wa Bethany Glorious Nyandaro tutigitie parcels ithatu peke yake nona mugundu wa turaragia uhoro wa gwa Nyandarua kuota iria ngwiraga citigarite ithatu kuota ici ithatu irendio mbeca cigana wa mbere kuota ici ithatu kuma miharati guthie haria ire handu hetagwo Rironi ni ndagika ithathatu highway-ini haria uriingira mundu witu uraingira kilomita 1 kuma highway-ini highway thari uhoro wa rami-ini uraingira just 1 kilometer ni ho uriingira na barabara ire uraingira no ni thondeke wega na mahiga koguo ni all weather roads uthie ukore mugunda muirigire wikiritwo gate igire cia cuma kundu kuri na ngano kwina waru kwina miji kundu guthaka mai magereire hau barabara-ini na kwina thitima na kuma bara highway ni ukuingira Maguru wanyito horo ucio riu turendia 800 cash installment 900 deposit 150 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndakwira ti 50 by 100 ni quarter koguo icio ni 50 by 100 igire inyitanite oguo na itigarite parcels ithatu peke yake uhoro ucio tuko tukiugira kwa heri koguo ikuru ni ukoragwo nyoteire kuri Nyandarua hena tukuota tutatu tutigarite ona no unyitithanie tuothe ungihota kunyitithania tuothe ukuri ho 8 times 3 that is 24 okorwo wibangite 2.4 okorwo we urikitio horo ucio na wakigona installment ni 9 times 3 27 that is 2.7 we urimeka hora mugunda waku na ni muirigire wega na ugekirwo gitigire cia cuma na mai magerire hau na thitima aya namba cia thimu ugore inbox gwikirie mafu cagura kuota emwe mundu itu ndugutura utari handu 0798 008 008 0798 008 ndo icio korore mwega kana wali na Madam Phyllis no CEO 0725 342 987 0725 342 987 kuria kwa Express Terazzo Center bypass maundu no mathiete na mbere wega muno makiria gwira wa meharia Eastern bypass na toroguo tu ni ati riu to Terazzo maragwikirira ndu maragwikirira ginya tairo koguo ngifatara tairo kana ufatare thimiti warie na Express Terazzo Center haria bypass mara make sure maundu macio mothe ni makurorera makajira ngomenyithisha ikuhini mauko maikwenderia kabro koguo thaici ni Terazzo na tiles ica ikuhi mauko makiingirira kabro koguo mucie waku riu mari mucie ufataraga tiles kabro na kindu gigwitwo Terazzo koguo riu ri urithia o hao koigana nda thimiti coke mwe tiles kabro na ki nyumba yako ni nyumu gwikira ndiakora uguo mathiete ri cuma ciothe indo cio turogora ha uregora nginya cuma no horagura mabati no horagura indo ciothe na mena rori ya ugituko kurehera indo icio njerochwa ya kurehera indo icio mena rori njerochwa ni uguo Farar ni uguo itawe Farar night ni retwo Slay Queen ate retwo Slay Queen koguo ri ungimahurira thimu riu maragukora nginya hari uri na koguo horo igi delivery iyo ndigakuhe pressure na hanini na thank you kuri aria mamahete wira ta madam ungi kuri ruda murata itu tuthikagiriria ungi wi haha memburi tuthikagiriria ungi wi kuri rwai tuthikagiriria bado na referrals iria maraheo. May God bless you so much. Ukumahurira 0798 008 008 0798 008 008 na ndia notire ndu ingi matiwe Terazzo matongoretio ni committee wa mugambo wa muremi ndui Terazzo ni ndu ndui arahurire kiende guciike gwikira ndamura ndamenya Terazzo ni ndu ndabirio ndimuonie mbica kai no ndia ngai ndeithie na ni nigetha njuke hau nigetha utangathage haha ona andu aria mokite haha amwa customer Express Terazzo Center ni Reverend Cephas ugo na niwega twire ginyari yothe mena apartment maraka apartment flats na andu a flat roof na andu a bungalow aciothe ni tukumenderia na ngwicine mbica yo TV ni marona wega makonio nyamu iria Terazzo ni ndu uriko ihana 0798 333 0798 333 mehari ya Ruiru bypass wahituka Makis wahituke thibitari wa RFH
me hau go pere orosho korore mwega ndikiririe na Cool Palace BNBs mahinda ma Valentine na nĩ njugaga to nginya thie Mombatha gethe mukawa kuo ona no uke Cool Palace atiriri no erire andu ati no nginya thie Mombatha tariu andu Mombatha mauga mathie ku mokana guko bas mokana guko reke Cool Palace BNBs ciekwa koguo no waranirie na beno gukuhe waranirie na Cool Palace BNBs 0748 999 0748 nyumba ciao ciekuria Rwaka Roysambu Kiambu Road na kunge kuingi na ofici ciao ci haria Muthaiga Square koguo ngimahurira thimo ni gwika bookings na no gatuge mundu wothe roima nja wa bururi airport transfer tuheanaga free kwina ngari dedicated ya kuheana free services 0748 999 my inbox my WhatsApp nigetha book tene ndio ni kule mabukite ginya muri wetandatu uguo no wego book tene thiko icio cihingo ikamenyekana ni ciako yes karibu sana thank you niko thomaga ha message tukiaria ngona kandu maturikanite ntugite ntukwari horo menungo yes kuze ni producer tanaturikani na hindi ni gukuragia turahujia tu na no aguo ni gutwira atiriri mutikae kuriganirwo tuigite ni menungo na ngai atuteithia andike handu ngai atuteithia Thursday no ri tukaingire menungo bas ni ndoro makienda muno menungo koguo utano yo haha atige ame draft wega topic iyo nigetha ginya ame post tene akaririkania andu mariga wiki no turari horo menungo nigetha tari horo menungo tondu wega andu mamenye horo menungo ni tukamenye topic nene tondu tukabokigira menungo thini wa Biblia tumitaririe wega soka tuigire ure rugamirire biblikari soka tuigire ure rugamirire ginya iroto-ini na rugamirire ongemeigua tuhe muthuri wa ngori kanitha-ini hindi twena mahoya ngimuhoera ri ngimwira aigue menungo uri thi kuhoera ngimwira igua menungo in fact ndamwire agena na discernment arokire aranjira muhunji uria wanjirire ni ndirameigua ginya ngira no muraigua ru ati thino ria naguo ni aramigwo no ndaramenya to kuayo nigwira ni ndithitio ni menungo muno tareria ha studio ni ndithagia ni menungo muno distragoraga maundu-ini maingi ni ndithagia ni menungo wow na well na to menungo ona heka nyamka gikagambaga ngengere tunaruta horo ngengere cia kiroho na for tukiti haha ri ni turahutia the 5 spiritual senses no yo ne sense ya smero imwe tu ni kuri iyo ya touch ko hende ginyo ngihoya ugu wahutio na ti mundu we nyumba wike kuo no wahutio by the way that's what I can't believe there is a divine okay wahutio physically kuo no wahutio there is always a divine touch hutio ngagia guaya turuni ndigire ni mundu fio ginya riu kebidi ni kuhoya kahinguria maitho riu maundu ma meko no da huti ngotando andu ndona mandikite ati ni maruniki mayo kwaria menungo niki rugama hau taigwe Goshen family moikaranga mukaria cia Israel hanini Akuja ni gwikira guaya ni ndaga cikara cikimwikira guaya ni icokagia andu kuo ngwiciria nguga atariri he hindi Kamaru erire ya Bishop Harrison aikari akimwiraga ndeto cikumwikira guaya cia matu-ini ni afatara kumakio nigethe tigire maundu mathi ugara turathiriri by the no body can't take topic ya rapture tutireketie no muri kendera mahutirie DC6 ni ajetie kiria cooperative na kwena na bedhi na Kenya thai kwena merimu mingi tara kwena Rift Valley flu haya hena red eye na dikirika atumire yuke maitho kwanja muno litho oreria toro ganya mwire nayo kwanja red kwanja haya nigide igu horo wa hena kihoma kihana covid gikuo thaici hena kihoma gikuo kihana covid yes kwena maundu maingi muno marikuo riu koguo thank you muno Jerry Sunday na aria maragiturikania maundu macio mothe yes na Reverend ulitunyima seminar ya singles na labda nyota yetu ilikuwa hapo sio na Maku Fibire leo faradhi wa Reverend kuna mahali anapunguzaga sauti that one I can confirm ndio thio karia kahora ukari tari na meho tikurikera ndikagira nine ndeciragiria tona ni hende thia guthikiri tonde thia gacokera program ino riu ngari araizi uguo moigaga ona ndumenyaga ndugo ukimenya ati ni waragia hende thia gacoka ngari akiria ukari reduce sauti
Anyway, ngai akiri mwega ni mwageru bũrũri ithu tũkoretwo tũno iki njega wiki ya mawira powerful testimonies na nĩndĩronire bũrũri ũndũ wothe wetĩkĩrie ngai na ndikana sister ucio gukonagia testimony yake haha agenire muno ira tira tukihora andu na twahora andu ingi muno na withango tandu ngai ni aregocithia na nuga andu mamenya ngai ni aringaga ciama na baro tuciama tutoma turia tukukagwo tutoma turia andu marehagwo nigetha mugende na kiama ti ciama cia gukuka na nikio turari horo wa ngai wa ciama that's the thing focus na ngai muno tondu ma focus na ngai niguo marionaga ciama mafocus na ciama nimekohenio muno nimekohenio mekomena ngai to mekona ngai ni amafiru muno na ngai ni akohingiro nikio kora he mundu thia kanitha specific oka ringirwo kiama aga kohingirwo kiama ni athama kanitha mutungatiri ucio ndakoragwo na ngai to nda focusaga na ngai focusaga na mutungatiri ukumuringira kiama that's it unge focus na ngai kiama no nginya urgia mukira so bũrũri ni agenire muno brother no nde hana testimony yake wiki ino aragenirie muno Tuesday tando arokira njira ati ni arakenirio ni mwana wake tando mwana wake araina hania na aragwa akerigu atoro thiftari yake no nginya corporation naruo tando no akue acoka rikana brother yake yakuire uguo yathire nginya kiritwa appendix gicoka gikua ruko go nere tigagira mwana wake corporation tando nake na corporation iri ati onake ni egukua so aina that fear no atietikiri muthenya umwe hindia ari mama muri mwana waku uyu ri ndi kwa guthoma tando maita migeri karakerigo na gato tfari na problem niki ni hania eno me urekire augire ni ure gwika tiguo uguo maranjira mwana wako ndio cooperation mbeca ici handa guthio kuria ri gutora kuria iftari ri oire gicunje kimwe na ndare mundu ayo kanitha-ini akuite bahasa no githio tukihogira andu Friday taru rucio no gatukimenaga mundu ka bahasa ndandu wake o kanyithite uguo tukihoirithio bahasa tiamenyire no ile mwathani bahasa ndaruta ni ati mwana wakwa mbeca ciake ciko rio ne hania ne yathira na agithie na ithuĩ timenye rĩu aranjĩraga ira Tuesday nĩguo anjĩraga atĩ mũhunjia wĩtĩke kana ũrege mwana wakwa hanĩra disappear ũguo thaa ici form 2 ũndũ ũcio nĩ wathirire na hanio ndĩmũgiaga na Ngai nĩamũndikanire meaning etĩkĩirie Ngai nake Ngai akĩingĩra gatagatĩ etĩkĩirie Ngai nake Ngai akĩmũhutia bũthi twathikiria voice note haha nathikĩrĩria ya another sister from Germany aratwĩte na ndaibĩte for 2 years na koretwo gituthikiriria na giturumirira na ni mundu ndari guku ndari na ndiretiketo ko haha mwana thitu ekoro haha oya goko gwaku uguo tumenye kana we haha tukira hagiki na hindiro gwe haragiria gukari niguo atuma anike ona ndakinya ha ndenda kumithikiriria wega yauga atia ndorire ko ndathikiriria wega arahurire thimu muthenya wa ira aranje muhunjia ni ndurite ngiitu nida eibite muno na ndiri yahwa ndiri athikiriria ni mwenyewe no baire no aigua kabisa ino menya twahoya ni ndemuri ndocio no wathira ati na kereti kiu ndocio no wathira ndaugo go bũrũri nigetha tukenjire topic eto ri muthenya umuthi ati tho ciothe cirugurwa maguru ona niyo ya guoko Janet logo thank you hog by the way akora yandikira testimony no amigwa tukumithikiri ha nawe haha voice note yo auga ati uria nda yake no igwa kinya kiuria hau nginya kirigwa ati irathiria ati akomire okira akoro ndari akora ati ni frati icokete no mu uibore ni muthiru nginya kuragie ati ndoire kora hanikire ndoire racokire no muri no kira inomo fruit kitolere ndoaya kiria gia kugitari nomo ndukire rucio kora kinomo aiko kera giaku ni gikunjanu ri ndukire ukore kirungarite aiko ndohotaga guthiiri ndukire rucio githiaga aiko nginya ndohotaga kwaria wega ri ndukire rucio kiragia wega hara kugiaga he mundu gwanyandikira message ha wagenia muno ajira ati muhunjia ndirete Ngai ahurire thimu muthenya ira na gwiciria ira ciare cia maciana ihenya ajira atiriri ajira praise God ref glory to our living God I have received the news my son alipona instantly mwanake aina tumahiga thini wa mwiri wake no after mahoya te ahonire instantly no do sura disappear otogwa ha our sister Janet ndeyo yake ri beta for 2 years ati ginya do merese geti ena diamerita da tukana mugwanja gwiciye niguo tutareria etada tukana mugwanja no ruwe frat tugu nigetha tugeterere kiria giatangathwo gitikirie kio aiko tugatho ciothe cigagira wira waku eko tuiga maroho mothe magiaga ciana ciaku eko tuiga cancer akugiaga eko tugo horwa diabetes era kugia ta umuthi tukuje takio tikio mothe farothi ni we he kigo ninya ndagusicite na gerado giki tigiakwo when ndakwira I know producer ni aramenya mothe tokora gihoro divine dire na njira ati ino no etoraria
ndamenya ndiracokia tando ndirigwa ndimendekite no ndirigwa ngiconnect na umuthi na ndiragibatiriria ndina undu rangia na ndikumura uguo niyo ndamuna hena undu rangia na kire kirangia ni atiriri topic kiria ndira guthii kwaria tio ndirigwa ngenda kwaria na ndamuna atiriri ndiui niki ngwaria riu wacoka wahurira thimu wanjira mathaa ni makinyire na kuana 10 ndi kuana 10 riu watire tiga uguo wanjira makinyire heno ndi confirm ite ndoka kwaria ki ndithikio ndakora hendeka itha ndeka thate akora hendeka thate nigetha thikiririe na nyandike njuke njarie riu ni oiva jira tiriri gweri ni kota kwigona sina kiria na ndo igwite kiria kati ndemwe ndiraria kiria ndira na kwaria muthe divine ndiri na by the way njukirie ngandika minungo no gado mamenye uguo njukirie rocini ngandika minungo na twahunjie divine ndiri no twahunjie no ndamba kwandika minungo no minungo ri ndaciko ndigua sati minungo ndamekinya nuthu ndaciko ndiga divine ndiri thi riu ri ukihurira guikarite uguo handu tukoragwo baukinya afucoke tweterera kikiria niko menya thaa icio utanakinya ri niko njiguite ngai wega nieterera twike atia wahurira wanjita riu ndakwendeka cigana koguo ndagika icio thate ni njigue ngai nikerenda twarie na nyandike riu anjira sawe ugwika atia ndamwe ndukamake ni ndaigua uria ngai ekwenda ndagika ini no amenya ndaigua uria ngai arenda ati mere thu ciao cirugurwa maguru mao ndandika topic yo itwika ni guthira we so gogo we rathikiriria haha ino to ndumiriri tu giki ni kiugo ino ni twitaga therema word hena ndo thaici maragieka kimawini hena ndo thaici maragieka na merimu hena ndo thaici maragieka na maundu nginya kwi ciana ciao ona hiko ciao maundu macio matekumagia ringi tando tho icio ni kurehe ruguru maguru mao na nikio tuli haha nigetha tuigue ngai enda tumenye atia iguri thu ciothe nego tomacio ruguru maguru maitu niki na kiki warehaga ruguru maguru maitu na bauthi ngai andeithie nigetha haha uguo nguonie maundu mugwanja gukonia maundu mugwanja ngai arehaga ruguru maguru maitu mandikitwo thiini wa bibilia niki na kiki ngai uga no nginya gioke ruguru maguru maku na ngai uga kiu no nginya gioke so eterera gutira makania kiria kio ragerera thu ngai ni ucirehe ruguru maguru maku ndoi haririe tuigwe kiu kia ngai turathie yes Joshua 10 Joshua 10 hemo dega ginya this is X chini ya miguu yetu that's it umuthe turenda uguo umuthe turenda rututhi na level yo umuthe turenda kiria gothe gikugiaga kitangathe hau kirugura maguru maku aikone mathire tagana mathire merugura maguru maku aikone kwa kuhika tagana kwa kuhika kurugura maguru maku aikone daimoni kugia otuko aikone roto njuru tagatha cirugura maguru maku kiria gikugiaga kiererio muthi no kire kirugura maguru maku oguo niguo turathie. This is more than a sermon. This is a prophetic one. No go amenyita ni uguo. Joshua 24. Haya, undu ngwenda tuike. Yes. Ni gwenda urimu ori huti horo wigi power of declaration. Uniki the power of declaration. Uniki frodi. Gatubundithie mo Kristiano. Mamenye kire uratangatha. Kiu uratangatha kena hinya. Kiu uratangatha. No de akiri de asiria tereri. Hinde ya COVID mundu ateithio ni power of declaration. Yes. You cannot go to church. What do you do? Yes. Kiu uratangatha. Ndiri andu atiriri na Kristo no igwa andu amaikwira. Ai na hane haragenirie muno. Na dikana to go kuwa tuthi kundu kuu kundu mutumia rokite marahurwo na mahiga mahiga ona hake cingidako ndaheo ndito o riu na ndamahe namba yaku ndamenya matikamuhuri tondu ingira lai anja utie muhunjio tathiete ku barothi gotire muhunjio tokite guku na maarifa case ndakureheire kurika case ndarehete haha ya madamu na kada mathite kanitha mwana guku mwana ari muru remember that case are maruta wira wa tours na makora nginya ni dragon riu ni arumiriri aitu kumbe ni monire case iyo riu mena such issues riu riria mundu ucio barothi ndi murumagirira ndeithia ndamwira horero uguo ni ngukwira uhure twarikia show ona ndekenirio ni muratoria witu tonde arifaire mwana uria yes urira muhire napa iriaga andu ingiriwe na ndarithikana riu ira rio kihurira mugithie kuria maturi
Githĩ ndĩranjĩraga he ya hena mũrata witũ mũno wa kũrĩa gwa borithi na tũraria nake na nĩ ũramerire imagine nĩ ũramerire atĩ ĩno rĩ ti igoti. Imagine, let me tell you, na nĩkwenda kuga ũũ nĩ ndĩarĩkire kũmenya thĩinĩ wa na tũtigaga kũmena borithi aitũ. Yes, we have an inspector mũrata witũ mũno ũkorwo harĩa Gigiri diplomatic police unit. Etagwo inspector ũũ nĩguo kwĩrĩtagwo inspector ũũ na aranjĩrire nĩ baruthi niĩ nginya gũkũ andũ nĩ mwendie kĩrĩa mĩbuto njĩkĩra skirt tondũ niĩ ndongoragia gĩkundi kĩrĩa kĩoĩ Jesũ gũkũ na nĩ aroka nĩ ũga kũhunjia haha na roshata kabaho nĩ aroka kũhunjia haha etagwo inspector Sophia Wangeshi akoragwo harĩa Gigiri na thĩinĩ wa diplomatic police unit next to Gigiri. Tũyebanga na gĩkundi kĩu gĩũkenda ndora kũhunjia crusade ya thigari. Exactly. Atakuja hapa nĩ koguo niĩ nĩ njũĩ andũ megũthiĩ na mbere na gũteithĩka. In fact kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩrie mũciari ũcio mwana ũcio nĩ angenia nĩ akarehe rũciũ kanitha nĩ aretĩkĩrire araugire endirie cũrũ yake last year mweri wena wa ngoma koguo nĩ amenyanire na nĩ wega hoe mũno Ngai ateithia andũ tondũ ta imagine korwo mũborithi ũcio athire yote action ya gũtwara mũndũ ũcio mbere ati Ngai akaiga mũborithi ũhingũkĩte kĩroho aroka gathikĩrĩria kĩsa koneo aca ĩrabatara kwamba kũrĩa. Imagine ona no aramerire amerire ahurire thimũ nyingĩ nginya iyo oruga ira muhe namba ri ira niguo ngĩkĩoya thimũ koguo kũhingĩzania ũguo ngoro ngĩhoya nengi ũyũ kwĩra njetera ndĩke ndamuhurira ri niĩ ndinamũnyita ahurira ndaria nengi na kũhũrĩra ndine kũnyinga wahũrĩra ndũranyita muhene gatwendire ũkorwo ndĩngĩararie nayo arangenirie mũno ta imagine mwana ũcio endetie cũrũ yake ndericire atĩrĩrĩ nĩ ciana cigana ciendetie cũrũ ciao cicabu ngoma koguo maũndũ marĩa mothe areka nĩ aheanire maũndũ maingĩ mũno na nĩtũkamathikĩrĩria rũciũ atĩ ũreneanĩte kũndũ kũrĩa no tũrĩa twĩtĩkĩrie kĩrĩa gĩothe kĩgia ciana citũ onakorwo nĩ mwana waku nĩ endirie kwa ngoma na ndũĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũciari na ndũĩ ũguo toko mwana waku ndĩ stubborn nĩ endirie kwa ngoma toko he group ĩngĩrire na ndũmenyaga toko ĩngĩrie gĩkubu kĩa gayism na lesbianism na ndũmenaga nĩkĩo tũraga na maũndũ macio mothe no wĩtĩkie ũmũthĩ kĩrĩa kĩgia nginya mũthuri waku onakorwo njohi ũtũrĩte gwaku ũtangathie ũmũthĩ Rungu rwa Maguru Maku oguo nĩguo ndĩrenda tũtangathe na nĩ wandirikani wega mũno ndivaruthi tũkwarĩa ndikatũkũra producer wandĩkĩo harĩa rĩu ndĩratukanĩrwo rĩu ningĩ ngatũmandukanĩrwo rĩu ndikatũkwanjĩria declaration ngatũkwanjĩria mĩnungo tondũ no rĩu wiki declaration ĩna hinya hena divine delay power of declaration na mĩnungo no mĩnungo declaration ihenya tondũ ona mĩnungo ĩgwĩkwo nĩ mũnungo mũru menye tũkũndikĩrĩa nĩ kũndikĩra mũnungo ũcio nĩwathira tondũ no ũrutwo mũnungo ndũ kũndikĩra ningĩ no merua tukanĩra rĩu kanganjia declaration rĩu hĩndĩ njigĩra nyũmba ngaigua guoya piũ na niwe mũndũ rũme kũigua guoya ti wega no ngamenya ũcio ti guoya wa kawaida ndindagwo njarie ciugo ũkaria no ndaria ngagĩa no camba na gũtirĩ kĩndũ mũkristiano ũrabatara kũmenya the power of declaration nĩ hea mũndũ camba atĩ itũra rĩnĩ mũrega kũingĩra mũtigenda gũkĩrĩra haha atĩ nĩ hakorwo na andũ you just speak no kagera no camba na gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũmenya tiga ũguo ũmenye araika Ngai Mariko mugetete na ruri na kio kia Ngai ri nĩruo ruhiũ rwa roho koguo twĩna roho wa Ngai no kĩrĩa roho ahũthagĩra nĩgetha akũrũĩrĩre nĩ kiugo na kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo harĩa rĩ ti kĩrĩa kĩandĩke irizerema nĩ kĩrĩa waria koguo roho wa Ngai ri kĩrĩa ahũthagĩra ta ruhiũ ri nĩ kĩrĩa waria koguo waria kiugo ri roho oyaga akahũthĩra gũtemanga kĩrĩa kĩrakũgia tondũ kĩu nĩkĩo ruhiũ no ti kĩrĩa wathoma nĩ kĩrĩa waria that is it koguo ũngĩaria ũngĩthoma wage gũkĩaria ĩno nĩ Jesũ ugire atĩa hĩndĩ ya Satan amũgeragia amũra nĩ kwandĩkĩtwo no wamenya mũico ndamwĩririe ũguo mũico mwĩrĩ amũrire nĩ kugĩtwo it is said mbere mwĩrĩ it is written no raundi ya mũico nĩgetha mũingate amũrire nĩ kwarĩtio to kwandĩkwo tu nginya kwario elema nĩho impact ũkagĩra na no wega ningĩ tũmere yes when you andũ mendete power of declaration nĩ mendete maandĩko actually ndwaragia BMT tiga ũguo we principle kenda igavanaga declaration ndego principle cigana principle kenda igavanaga declaration nĩgetha hote kũndikĩria kĩndũ na wakĩaria rĩ tondũ no ndĩramenya manji gũtũria pasa nĩguo njaragia ona ndĩrakĩaririe ira
ona nikaita kigana njaragia nĩ ngũhika no njaragia kĩ ya kũhinga nĩkĩ rĩu nĩ tũkona maũndũ marĩa magavanaga declaration nĩgetha warie kĩũndũ kĩhinge rĩ nĩkĩ ku kĩgavanaga producer tondũ kĩrĩa nyamũ ndĩ ta tukanjia nayo Thursday power declaration no mahuto divine delay na menungo rĩu nĩgetha andũ mamenye kwaria nĩgetha warĩrie mwaka ũyũ nĩgetha warĩrie kĩhiko gĩaku nĩgetha ona ũmwe visa rĩ ũkaria ona ũmwe tenda rĩ ũraria ti kuga niĩ ndaumirwo rĩu nĩ nginya ũkarũgama biacara-inĩ ya gũkaria okuga biacara no ndoka kuhingura muthi ni ndire menya muthi ndirinukia profit ya ngiri 30 tando already ngai arathimagĩra moko mako na no wathio wĩra-inĩ ndũrĩ ya indo no wathio wĩra-inĩ ngai ndeke rathime ona roni ukarwarĩrie ni ate tacokera hau ukarĩria roni ngoro roni go biacara icoke hari hau na ni ũrarĩha ai ate ũkĩota hau no ukoje tigo ona ya ngari ate ruta wĩra nayo ya uba ngatize ndũngiuga kĩrĩa na menya rĩngĩ nĩ ya roni nĩ ya mũhĩndĩ nĩ njĩkĩre nginya track icoke ambie kwaga andũ iraga andũ nĩkĩ mere tata ngetire rugamite hujia hau farothi hujia hau ngetire parking ati na apu ni njara na matiramiona na hena andu mareka ati ndurareherwo kindu marona yingi makaga kuona yaku ni no ni aririe na to uguo ngari guthuka gora uguo no wagurire ngari na ni Nissan ni bathi uguo we wa uba wona customer yarega kururuma ugutindete hau tonete customer oraria mane gudi cihoagera ci andu ingi muri ciagite kururuma imagine watinda tonete customer aria a requestera ikarega kururuma na rohonga wa githagathago yaku gĩa kũra njĩra kũhĩtagia njĩra na hĩndĩ ĩyo menye wĩ wa Uber rĩu nginya kĩrĩa matũra makũnegenagia na gũkũrĩti ũru na meru kwanja ũmenye rĩu ati haha kĩrĩ wa kũigĩra kĩrĩrĩ icio ndĩakĩrete ira ĩno akĩrĩ ũthaya rũndi wagi nginya ũkarigwo nĩ kĩĩ ũrona kĩkĩhanania na harĩa ũrarĩ ira ũkaga ũkona nduma ũcio ti Ngai ndũnjũri no mende na ngari gathaa cia Uber no ngwire barothi no wega kwariria kiria wina kio no wega kwariria wira uria uraruta no wega kwariria nginya ngari iria uraruta nayo wira no wega kwariria nginya kambuni yo machine ndigathukage o hindi ya muraruta product akiugo gwo tariwe te waigire wira gutinda ukiura thitima ruta wira kinyo thikana saruni tigo gwo hindi ya wakinyirwo ati niguo nginya system CDRO system ne si thi kana okara rai ni wabici ya thirikari o wakinyirwo system ne cia thie thi uke rucio ndo icio ciothe cirugura maguru maku no guo turenda gutangatha muthenya umuthi no no wega uguo waria barothi hau ni tukahaingira ndaiguithika tu power declaration tiwe waria ti mundu ina muri na thakame wa kuguriria ndo icio ni Ngai we mwene wa kwiguoriria tadoti wow Joshua 10 muharu wa 24 Joshua 10 yes kwanja mtungiathia hau ha declaration ni we kagama muraya ngitheria karangu wa muraya ni brother ya karangu wa muraya ukuna muraya ri riu ni ukumenya haha ati Elizabeth Farothia murona no na tando Farothi ni orire muno haha na to ni orire muno haha Samiro ngorare ho dikuga muno no riri kugikinya mwene uhoro uyu ni akenda warie ri thaicire Kenya mbere warie ndihithite tondu he mistake munita ngienda one agikorwo na nduike ndika no nduike igere tuika mwarimu na mwarimu ndahiuhaga kwaria no ni ahiuhaga guthoma ndakora tiri Farothi nini ndiramakire ndere handu gite ukuraneha ndirakora muthuri mukuru athomete mafuku maingi mafuku maingi pio ara tora ndina riri ndirarikire maya oguri utuko na muthenya na nima origo mundu cio ari na mukuru kwanje tigo gitikira ikarire ri kira kaina magio guo koguo aranjuragia kiuria gikago uguo kindu kimwe tutishagira nakio na apostolos ndike sinta ndiaca na hujia muno kindu kimwe tutishagira nakio na apostolos ni guthoma tugo discussaga na apostolos tondu reke ngwire agikorwo ndiguka kuhunjia uri uhunjagia yes na guthoma uri uthomaga ni ithako ingikorwo ngika kaba ingikara ndi mucirika thikiriri ndirori tene muthuri ucio ati nuhure anyure niki nuhu numete thabina-inĩ rĩ anyure niki imagine njũrĩtio kĩũria ta kĩu na gũtungatĩra njoke ndigũ ndingĩenda andũ itu we
Ikwenda tugatheri ni reke ithikiri reke findwo ni ndu he andu aria ngiragia ndathi na uko ground he andu ama he jeshi re ithikagiriria nitu na Alfred ri ni tuticanganaga we no he handu ithangiaria tari handu ri ndingiaria ona ingi twenjerie ni thima kiria ndiraria kaba gukira muno Ndako Alfred ni guthi kugura nyama handu ni uyo rekire handu hangi we ko ndi hariri na ndi ndo gawibangaga andu arire we utebangite ri ugikora mundu makwegithane muno ciurio orio we mundu ajira mimi Farudi, I got an impartation yesterday when I spoke to Reverend at night. I prayed in tongues I never had before. Deep worship. I'm grateful to God. God bless you. Ai. Na ne wamenya ni no yusho. Ura utumire kesi yo. Ajiri atiriri. Ajiri atiriri. Ni ngwirite Ngai. Woya thimu. Receive invitation. Na ti mahoya ate ndoya thimu uguo amukira invitation. Na ajira uguo ate nini ndetikia ni ndamukira invitation. Riu ni woya woira. Hinya wake wakudikiria hinya wakudikiria ndarahoerwo ni mundu no na tikesi yake araneanaga ni kesi ya mundu ungi no aretikiti ati twari uguo ekuge na invitation ngire ndokiona na riko makuya andu me haha maretikia after kigo giki gwakone gwacenjia na riko kwa andu me haha maretikia after giki kira tutianjiri by the way na riko kwa andu haha maretikia twaria na nigukumakia he mundu anjirire ndendete show ino okay ndendete show ino Ndamiendete. Nyakuri gitumi. Ndamiendete ona hanini. Tondu ni nina hinya wake wa kwihia. Oka tuthikiririe mibango ria gubangite othe. Ona ihakuire gukinyanira ahamba gikumikanja. Urike Farudi gutwa ukwanjirie na gutwahura. Ndendega cui no. Tondu ine ndamenyaga uria koraga githikiriria. No amithikiririe egubangite kwihia. Matahotaga. Akajaga immediate ndahotaga kwihia mithikiriria tandu nake mundu gututhikiriria wihia no nginya ngiumena ukoraga ni umenire ati ona bangite kadiru karorete kuhia kawaganu kari gwe gutu diru twa bangite kuhia cia bosi ciganona kora diru ene ahurunjo ni roho wa Ngai aiguaga cahinya ucio ni weherio wa kwihia ona twakurathira yes hingo ciothe watuthikiriria mubango uria muru ungikorwo bangiirwo kana ubangite kana ubangithitio ukaga hinya that's it mibango iria Ngai angienda igakinyanira uria Ngai endete wakinya ni mutoire waku na ninjue ni ingi muno mangiruta wira ucio matiendete show ona wona makirorera ti kwenda ona wona magicomment matiendete show ino kwi andu matamenete ni naga hinya wa kwihia tata nduri tiga uguo tukohoihoya haha no ri kumwihagira nginya nyumba mweri ucio tani no ko he mundu urabangite kwihia hindi ya Valentine ha horona na mundu wene na neigwa biu niwe twerekeire na neigwa biu ndehota ni undu wa cui uraria maniki ndehota ni undu wa cui uraria maniki gukirio marabangite utomati na mundu wa gwika ati gwiciria no njike ati twakanja undu ucio ndugukinyanira wi rungu rwa maguru maitu maguru maitu mauru metrario muthi utiramenya no na wewe abangite undu muru hindi ya Valentine no mwabangana na mundu wene mandu gukinyanira icio mbeca ndegutuma icio mbeca ndangituma na ni mungi mutumia kema ararira ni ta ndatumirwo kindu no ni uratumirwo 50k Nini ni wao kidikite Farudi wega ndagithika akugiria niki hindi turaria haha there is a reason show ino yoka beli Valentine muthenya uriku imuthi ni mweri cigana ndaraini muthenya uriku hau ni gutwira umuthi mweri nyanya njira muthenya uriku hau Wednesday bas tutigakorwo tucokete haha koguo ni Ngai watuhuthira twarie by the way tugakorwo twi haha in evil plan yes ndirahinga na rehiru ginya ndege it doesn't matter ona kana umete muri muhoria thimu na maragithia ginya Dubai ndio gukinyanira ona rakigagirwo biashara muthenya ucio ni kaba tigiti ucio wa ndege urire no thurie kirigiriro ndimwiraga atia o ni mwite maundu macio marari mugi confirm ate mundu akiri mwite ucio ni wito o tu orari ni mwito rai thini orari
gaka nĩ ga kĩroho Thomere Joshua 10, thomere Joshua 10. Joshua 10 mwari wa ndio mũthĩ topic zetu divide nĩ ciothe Nĩ imagine mundu misa githomo gĩkĩ gitu he topic imwe na gũtirĩ kĩndũ kĩa ta topic gĩkĩ hunjio gĩthikagĩrĩria hiyo Yes. ĩkĩrĩte gũcongera Ti mũthĩ topic nĩ 25. Nizia wata ciothe. Okay. Ucio nĩ arimaia. Na nĩ mũgicio tondũ ũrĩa twarĩthia harĩ. Nĩ topic yo 25. Aria ma. Rĩu haya Joshua 10 kamuharika Ga 24. ga 24 Athamaki acio marĩkia kũrehwo harĩ Joshua yes. agĩta andũ othe a Isiraeli akĩra anene aita arĩa mathiĩte nake atĩrĩrĩ ũkai haha mũkinye athamaki aya ngingo Ate? ũkai haha mũkinye athamaki aya ngingo nĩ ũndũ ũcio makiumĩra magĩkinya athamaki acio ngingo Ate macokerere rĩngĩ hau kwĩna athamaki mokĩrĩtwo magĩũkĩra famĩlĩ haha ndamenya kwĩna athamaki makoretwo magĩũkĩrĩra biacara haha kwĩna athamaki makoretwo magĩũkĩrĩra ciana Joshua moire na Joshua arũgamĩrĩire Kristo no menye Joshua na Ngiriki nĩ Jesus na Jesus na Kĩhibirania nĩ Joshua koguo mũndũ wetagwo Joshua na Kĩhibirania na Kĩngiriki nĩ Jesu koguo nwega andu mamenye horo ucio koguo ru Joshua ni o amarehera amira meke atia makinyange koguo amarehera rungu no maguru mao na nigukuoni ona Jesu augire muri kinyangaga gatung'auru tuothe koguo ta Ngai ni endaga tukinyangage thu Ngai ni endaga tukinyangage maroho na niho ngwiraga ndaimono tustituto magakuri irima-ini rĩa gĩturi tustiraga tithie kuzimu tukuona abothome hau tuone athamaki acio marĩkia kũrehwo harĩ Joshua agĩta andũ othe a Isiraeli akĩmera matugo nona kĩ aya nĩguo tũkuona hau rũgongo aya nĩ thũ tondũ nĩmekũmokagĩrĩra tũkuona metwo Aisiraeli othe thũ cio coka ciarehwo gwathiĩ atĩa na akĩra anene aita arĩa mathiĩte nake atĩrĩrĩ kũrũa mbara nake ũkai haha mũkinye athamaki ngingo kinya athamaki yake ngingo kinya athamaki yake na riko kwina ndu bũrũri thaa ici mũndũ wanyita kĩo kĩu atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩrangia nĩguo gĩkinya ngingo cancer ĩno ngũmĩkinya ngingo diabetes ĩno ngũmĩkinya ngingo na riko kwa andũ manjia gũtangatha ũguo thaa ici mũrimũ ũyũ nginya wa thakame nginya ũimbo ũyũ ndĩ naguo nginya ironda ici cia nda ndĩ nacio ngũcikinya ngingo koguo metwo harĩ anene a mbara na tathoma rukire kira makiere meha tacungĩrĩria hau nĩ hega manyite athamaki acio marĩkia kũrehwo harĩ Joshua agĩta andũ othe a Isiraeli na akĩra anene aita arĩa mathiĩte nake atĩrĩrĩ ũkai haha mũkinye athamaki aya ngingo koguo athamaki acio makĩrũma makinye ngingo meha tondũ bũrũri ingĩkũrehe haha rĩ ũrũgamĩte rĩ no ngũkinye ngingo koguo marũndĩrwo of course marũndĩrwo andũ acio methi ũngĩmakinya ngingo atĩa marũgamĩte andũ acio methi rĩ marũndĩrwo nĩ Joshua marũndĩra na Joshua nĩruga nĩ Jesu akũrũndĩra kĩũndũ kĩu kĩrakũgia akĩgũithia thĩ we no gwĩkinya erwo rĩu rĩ kinya Ngai macoka merote mĩro makinyange nĩ ũndũ ũcio makiumĩra magĩkinya athamaki acio ngingo koguo makiumĩra magĩkoguo ũrĩa merirwo rĩ nĩ mekire guo merwo makinyange ngingo rĩ nĩ makinyangire ngingo arafu Joshua kĩmera atĩrĩrĩ Joshua kĩmera nĩ ũguo koguo rĩu magũrũ meko me ngingo-inĩ ya arĩa mekũmũkagĩra me ngingo-inĩ ya arĩa mendaga kũmanina me ngingo-inĩ ya arĩa mendaga kũmanina makinyangĩte ũguo makĩrwo mũtigetigĩre mũtigetigĩre kana mũkue ngoro gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ũũ nĩguo Jehova arĩkaga thũ cianyu ciothe iria mũrĩrũaga nacio ate ũũ nĩguo kĩ Jehova nĩguo ta mere
o niguo Jehova arikaga thu cianyu ciothe iria murirwaga ko amera thu ciothe murirwaga nacio cirekagwo atia muricikinyaga uguo koguo mero mutikana makembaririo mukurwa mutikana makethuiri iguka ciothe ciokari mugacikinyaga uguo nogu niguo ndete tukanirie mwaka wa 2024 kindu giothe kiri gukoraga uri gikinyaga na maguru maku gikoro ke rungu rwa maguru maku uguo niku atia gutire hindi gigagutoria ti ati ndu kire physically gukinyaga yo asa kono ni gutire hindi gigagutoria tando ke rungu rwa maguru maku ri we ni urage control we ni urake hinyiriria we ni ura dominate we ni uragetoria kana giakora ciana ciaku kana kina kora mutumia waku kana kina kora kore utaga wira thu cio marekeri hau ringi hau ati ugu niguo murikaga ki ati ugu niguo Jehova arikaga thu cianyu ciothe iria murirwaga na ati arikaga thu ki imwe ciothe kana nuthu ciothe kuota ciothe thu ciothe cianyu koguo kuringana na Ngai ri aruga burodi thu ciothe cia njukirira ri cigukorwo ku rungu rwa maguru cia gukirira rungu rwa maguru icio kirira ya me haha rungu rwa maguru koguo hetho ibatie kundoria he merimu ibatie kundoria he moritu mohtie kundoria tando thu ciothe ciokari ciguthie ku rungu rwa maguru mathomera hau ringi wanyite anehega Joshua kimera atiriri mutigetigire Joshua kimera mutigetigire kana mukue ngoro giai na hinya na mumererie o niguo Jehova arikaga thu cianyu ciothe iria murirwaga nacio o niguo Jehova Ngai arikaga thu ciothe iria murirwaga nacio thira mbere hau nigetha ngoni hanini nake Joshua kiringa athamaki acio akimoraga agicoka akimacuria iguru ria miti 5 nao magitinda macunjurite miti-ini iyo nginya hwa-ini riũa rĩgĩthũa rĩ Joshua giathana nayo mĩĩrĩ ya andũ acio igĩcurũrio kuma mĩtĩ-inĩ igĩikio ngurunga ĩrĩa mehithĩte rĩu ndĩrenda ũnyite wega ha barũthi ici nĩ thũ nĩ ciamokĩrĩire no mwico rĩ manengerwo nigetha macikinyange na maguru mao na tathikĩria wone Efeso muharu wa 22 Ephesians chapter number 1 verse number 22 ndĩrenda ũnũmĩre wega rĩu nguonie Efeso muharu wa 22 nĩ hega rĩu verse 22 nake Ngai akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make na akĩmũtua mwathi wa gwathaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa kanitha koguo nĩguo Jesũ rĩ maũndũ mothe marehirwo rungu rwake magũrũ make kana nĩ ndaimono kana nĩ mothamaki ma ngoma mabatie gũkorwo me rungu rwake ke tuone Psalms 110 verse number 1 thaburi igana rĩa 10 thaburi igana rĩa 10 mũharu ũmwe na hĩndĩ twanjĩrĩria na tũtithiĩte nĩ ngũkuonia ũrĩa maandĩko mugĩte thaburi igana rĩa 10 mũharu ũmwe thaburi igana rĩa 10 mũharu ũmwe thaburi Psalms 110 verse number 1 110 verse 1 yes thaburi ya Daudi Jehova nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩ ikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo nya rĩrĩa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku kinya hĩndĩ ĩrĩa ngatũma thũ ciaku ituĩke kĩ gaturwa ka makinya maku ka makinya koguo thũ ciatuo kĩ gaturwa so barathi Ngai angĩenda gũkũhe promotion kũ hĩndĩ mwetĩkagĩria thũ ciũke na nĩ promotion ĩrĩa gũkũhe nĩgetha ituo kĩ gaturwa koguo nĩgetha ũcikinyange barathi haha ngĩigwo gĩtĩ-rĩ nginyange-rĩ no nginyĩre handũ itangĩkinyĩra itarĩ ho tondũ thũ ciatuo gaturwa ndĩcikinyange nginyĩre handũ itangĩrakinyangire koguo eko hena level Ngai arenda ũthiĩ nayo rĩ kana wambatĩre rĩ Ngai no etĩkĩrie thũ ciũke nĩgetha ũcikinyange ũkinye level ĩyo na rĩngĩ kwĩ andũ me haha kĩrĩa kĩragũkĩrĩra nĩkĩo gĩgũteithie gũthiĩ level wengi kĩrĩa kĩrokĩrĩra gwaku rĩ nĩkĩo gũtũma ũtuĩke mũndũ mũhoi mũno koguo moritũ macio maroka rĩ nĩmo magũtũma ũmenyane na Ngai makĩria tondũ thũ nĩ ituagwo gaturwa ũgacikinyaga koguo kũringana na maandĩko rĩ thũ cibatie gũkũnyita mũtwe thũ cibatie gũkũha moko maku thũ cibatie gũikaria biacara ciaku maandĩko mauga Ngai agacitua gaturwa ũcikinyange na magũrũ maku na ĩko kwĩna andũ me haha maretĩkia kuma mũthenya ũmũthĩ thũ ciothe ciananjũkĩrĩra cigũtuĩka gaturwa ka magũrũ maku haya thoma Psalms 91 verse number 13 Psalms 91 verse number 13 Psalms 91 verse number 13 tũtianjĩrĩire tũranjĩrĩria nĩ ngũkwĩra ndambĩrĩria verse number 13 yes nĩ ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra
ukarangiriria muruthi uria munene ona nyoka ukarangiriria ki muruthi na nduira na nyoka ni kurikana nduira ni yarumite fauru guoko nyoka ni kurikana dinwa de akiro hodo matuitu matengeretio ni nyoka ndukarikana muruthi urigithetio na saitani ko in short mariko muruga tiriri ginya muruthi a picture of Satan ona ginya nyoka marho maria mothe moru ri na nduira ri ugasikinyageria maguru maku meaning daimono ciothe na marho mothe moru mabati gukorwo meko rungu rwa maguru maku na niho ndakwirire tutitumaga daimono iri maria gituri tuturonyoka ugasikinyaga na maguru maku ketone kanima Luka 10 muharu 19 Luka 10 muharu 19 Luka 10 muharu 19 na ko he mundu thaa ici uranyita uria turauga na rigi he mundu megukugiaga rigi he mundu megukugiaga ino ni opposition yaku ino ni level yaku ni wega kwimenya na kumenya hinya uria Ngai akunete na kumenya kiundu kiria kirakugia fati gukoo kiha ni ndende no maje gutangatha thaa ici thina uyu wa maitho werugura maguru makwa thina uyu stagnation erugura maguru makwa kiundu giki giatumire ndikaheo visa kirugura maguru makwa Luka 10:19 inyue nende muhete ohoti wa kurangiriria nyoka na tung'auru inyue ndimukete atia ndimuhete kogo faruthi muhoti kana nduri ndimuhe aya marathikiririe mena hoti kana matire wina pastor kana niyo menaguo tamere no menaguo mwena hoti ndimuhetwo kiriguo mandiko maroiga mauga atia inyue nende muhete ohoti inyue mororo ya faruthi wa Thuu TV inyue ona yo muoka kurora inyue murehe hoti wa gwika atia wa kurangiriria nyoka kogo nyoka ciothe mubati mucirangiririe kana ni thi ya kiroho kana mundu mahana nyoka kana ni kiurutu kihana nyoka kana ni mbiti kihana nyoka kana ni mwiri hana nyoka mandiko muga ufatie kumirangiriria na tung'auru moruo mothe na wa gutoria hinya wothe wa thu na wa gutoria ti hinya umwe hinya wothe wa thu koguo level iria Ngai ahete ya Kristiano tia gutorio refuere Ngai ahete ya Kristiano tia gutorio ni maroho moru tia gutorio ni iroto njuru tia gutorio ni kumeneka teru pasa ni irudi ndakuyoroga tonde menekete niki nirwo ni ando ndihikagio riu ndiaragiriro ndoranjaragirirwo ona ndarumirwo ona ngika wega ona uti mundu onago gika ati ona gwito ginya mami we mwenyewe ni anumire ginya kuria hikite kwanza iniro andoraga uru muno iniro in fact ginya muthiru wakwa acera kou oka akahura kiundu kiu tonda tukire heruguro magoro makumo muthi kiu kigiragio thereme we Lebanon kiu kigiragio thereme we Lebanon kiu kigiragio ati no wathie Taki ndungitherema na he mundu Taki utherema geku ini ifakti ule wagwetire Taki ini ya no gutherema haratherema gukire mundu e Saudi Arabia na thaisi ni akite ni akite atiriri project nyingi thaisi irie ndia thaisi ategere ndwa gafu maragura sokera hau project nona project ino ya Komaro neyo ya Nyandaro andwa gafu niyo maragura ako ona heo gide ndiye gitengere mugunda 1.3 last week agaf Saudi Arabia Qatar ku tamasokera ringi ati waku ndika ni manyita wega kuria ange marathie kondo kou makahinyerekera in fact rifarito ne gukaha ne gukwira party nene andore maigithitie thiini wa Komaro Gardens yo turendi haka ino ya haha kianda Maguru road uria twano indire nawe aingi me gaf na ni maratherema na he mundu ikou na ndaratherema kiu kiragirio thereme kou ri ari ange magitherema gari rungu maguru maku yazi ndugikorwo aiko he mundu rathi na ndina tutikari no muthi kiria kigiragio one maratathi tukire he rungu maguru maku tondu he mundu rathi ni agire maratathi we ni kigiragia kiu kigiragia tokere he rungu maguru maitu ya aiko we US kwedo marathemera kundu kou ya aiko we Germany ri kwedo marathemera kundu kou rungu rwa maguru maitu netikie kuma muthi kiondo kiwe tiko kugia ringi atika tuone Psalms 47 muharu igiri ni ndira tutikiri aiko ari angine maraka ona ni ugoka na kire kigiragia wake ka ni mundu ndira kumenya ka ni muchawi ka ni kirumi gia kwanyu ka ni kirumi giturite terine wa kwanyu ka ni thakame itirwo rungu rwa maguru maku mandiko moga niguo 47 muharu igiri verse 2 Jehova uri iguru muno kaine wa gwetigirwo owe muthamaki munene uria wathaga thi yothe ikira muharu wa gatatu niho hega atoragia ndurire igaikara rungu rwitu atoragia ndurire igaikara rungu atoragia ndo
nduriri koguo ndathie South Africa nduriri icio no cikerungura magoro makwa of course ndathie UK cikerungura magoro makwa ndathie Finland ndathie Kitale ndathie nginya Thika rungura magoro makwa atoragia nduriri koguo no uracitoria nenie kana niwe ta mathomere ringi hau migo no uratoria Jehova uri iguru muno Jehova uri iguru muno na wagwitigirwo Jehova iguru muno gukira cancer iguru muno gukira muritu muno ragerera ucio iguru muno no wagwitigirwo tando opposition yake no wagwitigirwo niki o muthamaki munene uria wathaga thi yothe o muthamaki munene uria wathaga ki thi yothe gutiri bururi ataratha thi yothe nginya America nginya Kenya nginya Uganda nginya hau uri we nginya hau ikaraga no hau aturora uri athaga kou agatuma ki atoragia nduriri igaikara rungu rwitu atoragia atoragia koguo ona tiwe we mwenyewe no uragutoreria kiria kira kugia kou riri agatorio cio thani kenaga hendi hoyo no ndakaje bro thi guko arafu manjiguite nie nginya uritagira ndenda kuigua ndirathie nginya aheaga vacation njoke Kenya joke yani Jehova ni amutoretie na kare hurugurwa we no aratharabu makuiguite tanda marigwa no uma kuma kwa gasa ndakuongerea mucara ndegora bro kone ria thia hakwa live no thio mingiaria rudo de kwende acokera hau nehega ati mundu arakwira nie baruthi nie guku njiguitwo njuga ni ngutiga wira makuiga yake manyongere mucara ngagirio in fact ni I have around 5 cases ciendo yes baruthi ni ndoka vacation wiki igiri mahire off ya wiki igiri njoke huruke ni urende marutagira wira wega basi ni kuruta wira wega katare Jehova makiretie ni Jehova umatoretie akamaiga rugura magoro maku tu atoretie kare kwerutanĩria acha ona tikio giaku tiere ke batikoragwo na kio mekio muno ona ngi mekio gukira no ni Ngai tu ugagutoreria kiu kira kugia riu Rosdunga mi wamenikataria for 10 years akoretwo kuu for 10 years Rosdunga marekete nuke for 10 years ni uria Jehova makiretie matoretie 10 years iwe ucio ni nie manjiguite ta ndawa Monica Duta Kai ati mamu gwite ta kada waigua mundu athe oh my god hey ona kena miaka 10 yes haya wow ona ha rosi dugiaria ri turahare heru maguru make ha ugati batishida yao nikiria when was stage no na stage stage ha nagotiga no ginya nagotiga turamere ne rungu rwa maguru ndiye ndona warudi baada tutie turanjiriria ndienjiririe kuhunjia ndanjiririe ni ngumwiroro riu mara kinya Malakai 4 ndiye mfrodi gwiciria no vacio tu irari horo ucio ndigo ndari gacingehire atia Malakai 4 waru ithatu was 3 na nä må karangä aria aganu matuĩke mũhu rungu rwa makinya manyu mũthenya ũrĩa ngeka maũndũ macio Ngai ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe aroiga ta thoma muharu igire njeri muharu igire getha manyite no inyuĩ mwĩtigĩrĩte rĩtwa rĩakwa rĩ ati inyuĩ mwĩtigĩrĩte rĩtwa rĩakwa riũa rĩa ũthingu rĩkamwarĩra riũa rĩa ũthingu rĩkamwarĩra rĩkamwarĩra riri na ũhoro wa kũhonania mathagu-inĩ marĩo na inyuĩ nĩ mũkoima nja mũtũhe ta tũcaũ hingũrĩirwo tũkoima kiugo ate mũkauma nja mũtũhe ndũrahoe hau mũkauma nja mũtũhe ta tũcaũ tũhingũrĩirwo kiugo koguo mini kũrĩ andũ matuĩte mahana ũguo ta me kiugo no marĩ kumwete arĩa metigĩrĩte Ngai makarĩrwo nĩ riũa rĩa wega mahone macoke mohorwo manjie gũtũha matũha rĩ arĩa maramokagĩrĩra basi ya gatatũ arĩa maramokagĩrĩra arĩa maramorogaga arĩa maramoroga na nĩ mũkarangĩrĩria arĩa aganu matuĩke mũhurungu rwa makinya manyu rĩtirangĩrĩria ihũthũ rĩtire harĩ ti harĩ tũguothe haha tiri rĩa kũigĩrwo atĩ kũgũrũ ngingo nĩ ndĩragũtua mũhu nĩ irangĩrĩria rĩna ũritũ nĩ irangĩrĩria ũritũ wa mũthemba rĩna ũritũ tondũ irangĩrĩria rĩtwa mũndũ mũhu mũhu rĩtirangĩrĩria ihũthũ
Atiga huthu. Na nĩguo nĩ ya nĩ ĩrĩa ganu meaning baruthi ndũbatiĩ kũmakio nĩ ũrĩa kũrogaga ndũbatiĩ nĩ ũrĩa kũiguagĩra wĩru mũndũ ũcio athiĩ na mbere gũkĩra ũguo egũkorwo mũrangĩrĩirie na ti kwenda nĩ mandĩko egũkorwo tu mũrangĩrĩirie atĩ matuĩka mũhurungurwo makinya manyu thenya ũrĩa ngeka maũndũ macio mũthenya ngeka maũndũ macio koguo tũrona atĩrĩrĩ andũ nĩ maraigwo nĩ mararangĩrĩria na nĩ mandĩko marauga ti ithuĩ nĩ mandĩko na mandĩko magwĩta nĩ magwĩta tũtiga tuone Zakaria 10 Zakaria 10 mũharu ithano nĩ hĩndĩ enda kwambĩrĩria thaa ici rĩu Zakaria 10 Zakaria 10 mũharu wa ithano hau naho nĩ hega marĩ hamwe magatuĩka ta njamba cia ita irĩ hinya marangĩrĩrie thũ ciao ndoro-inĩ ya njĩra hĩndĩ ya mbara ta mũtige rĩu thiĩ kahora hau mandĩko marauga atĩa me hamwe marĩ hamwe magatuĩka ta njamba cia ita irĩ hinya koguo Ngai ambaga gũtua njamba irĩ hinya arabu rĩ ũgeka atĩa rĩu irĩ hinya marangĩrĩrie thũ ciao ndoro-inĩ ya njĩra hĩndĩ ya mbara marangĩrĩrie thũ ciao kũ ndoro-inĩ koguo rĩ mũrarwa kwĩna ndoro kurĩte gwĩ gũtenderwo no na kũhana ũguo rĩ mothe nĩguo atĩ agũtua njamba ita agwĩkĩraga hinya nĩgetha thũ icio rĩ ũgacirangĩrĩria kũu ndoro-inĩ nita makandĩa menya he mũndũ ũkũrangĩrĩria gĩkanca ndoro-inĩ he mũndũ ũkũrangĩrĩria diabetes ndoro-inĩ nona icio cia kidney mana ũgũcirangĩrĩria ndoro-inĩ marĩ mauga ũgacirangĩrĩria ndoro-inĩ nĩkĩ ketone hau ndoro-inĩ ya njĩra hĩndĩ ya mbara tondũ Jehova agakorwo hamwe nao makarũa na mang'aũranie ahaicia mbarathi that's the thing arĩa maroka na mbarathi mang'aũranie tondũ Jehova akorwo ko ndĩrenda ũcũthire wone mbara ici ciothe rĩ tu ũrarũa nĩngĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ ndĩ hamwe nawe na koguo niĩ nĩ niĩ ndĩrarũa na niĩ ngĩrũa rĩ no nginya makinyangĩrĩria na magũrũ vasi ici ironania atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũkinyangĩrĩria moritũ bara thũ ngoma ndaimono wachawi masoneki uriminati thũ ciothe rungu rwa magũrũ maitũ nĩyo mentality batiĩ gũkorwo nayo ndibatiĩ kuona mentality ya kũhotwo batiĩ kuona mentality ya kũhotana batiĩ kuona kĩndũ gĩothe kĩrangia gĩtikũndoria kĩ rungu rwa magũrũ makwa ngĩruta biacara kĩrĩ kĩngĩũka kũigĩra biacara yakwa kĩ rungu rwa magũrũ makwa ona ngĩhikania kĩrĩ kĩngĩgiria hikanie rungu rwa magũrũ makwa ona ndahika ngenda kũgĩa mwana kĩrĩ kĩngĩgiria ngĩe mwana rungu rwa magũrũ makwa ona togĩa na mũthuri kĩrĩ kĩngĩtũma tũtigane rungu rwa magũrũ makwa ona ndagĩa mũtumia kĩrĩ kĩngĩgiria njage wĩra mwega statement akibishop araririe andũ marona tararirie tari njega ndĩraturendete haha raugaga atĩ ũmenyaga mũthuri agĩa mbia ũramenya nĩma that's true ona ndũrĩa matiganaga ingĩ haha rũkiugo mũndũ amwĩra ona tukĩrute nginya testimonies nginya haha ona nginya kũrĩa atĩ hĩndĩ atarĩ kĩndũ twendanĩte mũno ona ndandigaga no agĩa kĩndũ akĩenda mũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri waku agĩa kĩndũ akĩenda mũndũ ũngĩ rĩ rungu rwa magũrũ maitũ rungu rwa magũrũ maitũ kĩu gĩtũmaga agĩa kanyamũ na mũranananaga nake mũraigaga atĩ kono wewe ndũrandiserve imagine gũkorwo nake na indo na tigo ũguo tiwe warĩ mũkorwo nake mũgĩthĩnĩka ũngĩona ũtoĩ mũrutanĩtie ku nĩwe woka ũngĩ wa kanyugi tũtoĩ kũrĩa oima atwa kanyugi I mean yani wewe warĩ mũrĩa thĩna na mũndũ harĩa akate hena ũngĩ woka how abana rungu rwa magũrũ maitũ ndũgũcoka gwetha ikarĩo nĩ mũndũ ũngĩ rungu rwa magũrũ maitũ atĩ mũgetha na mũndũ wa kuma ona borothi gĩtetere nginya mũhĩrĩga wa Ibrahimu ona na harĩa nginya ũkĩrĩhagĩra mũndũ ũgacoka akoya nĩ mũndũ ũngĩ point ĩyo no nginya no wĩkĩrwo rungu rwa magũrũ maitũ kana tandũ ũkarĩhĩra mũndũ cukuru ũkamũigĩra wĩra gacoka akoywo nĩ mũndũ ũngĩ kana ndarĩ waku ũguo ona tũrona kesi icio ciũkĩte mĩidia-inĩ wathomithia mũndũ amũthomithia wega warĩkia gũthomithia akauga nake nĩona waigagwo no ikorwo mũhũri mũbira wothe wa kũrĩa kĩrĩa wake ndanathiĩ rĩ aramũthomithia macoka mahikania mũthomithia acoka marahikania by the way chances ikoragwo ciĩ thĩ tũtingĩhota kuga atĩ kesi ĩno ya apply kũndũ kũngĩ nĩ ithiaga ika bounce karega kuruta wĩra akaga kũingĩra na ũgakorwo ũgathoma ũkauga yani biũ biũ na ũthomithĩtie ndarĩ hingĩrĩ mũndũ ta we aca we
Ona utakiri muthomu we. Actually follow the hana kisi Terazzo fuda ici. Na ndiroria ndukane nderi he mutumia ndemuri we muhonoku piu. Ndemuri mutumia we muhonoku piu. Mutumia ucio ni muthomu piu. Eri muthuru wake ati ndikwenda kugeko. Hata ndikwenda ndahete rutha jarie beyond there. No kuria mariri. Ni mathiangite. Makinya ri eri muthuri oeroni athome. Muthuri kĩorera biacara we akĩingira mabiacara mutumia akĩaronia kĩanjia gũthoma mutumia athoma rĩu agĩthomete piu muthuri nĩ athomire aca koguo wakinya nĩ kuona mawĩra no ũrona mawĩra ma mbeca nyingĩ nĩ mutumia rĩu koguo kuma hau muthuri anjĩtie kũhoya mahoya side prayers nginya rĩrĩa mutumia ngũhoyagĩra ndũkone wĩra amũrai ngũhoyagĩra ndũkone wĩra tondũ wona wĩra rĩ no ũkwendwo wona wewe ni koro mondoke na kuo neta ndogo tondu tikagiane ri ikara uguo ati ru muthuri akena muno mutumia kimhoya mbeca na mimi mutumia cio ranjirire ni muhunjie ni nyendete muthuri wako ndiri mwendete kiwango ati mbeca ciothe nginya ndona wira tondu ndira muhoyaire na ndira ikanja mĩario yake ni muthuri ndira mere herugura maguru maitu wewe ndo igande wakanyuge kwa ndoa yangu chini ya miguu yangu Rose duke tukabake Ajiria thiri ona wira iyo na wira faruthi ndero je kana ingi me haha ona wira we mbeca ciothe reheagwo ari ukaka nengera muthuri amugaire cio ni mutumia ajiri ari ukaka nengera muthuri amugaire ciothe reheagwo ndaruta kindu ari nega muthuri akamugaira no meke uguo nĩ igana haha mbeca ciothe maheo magakunengera ugae we uyu muthuri yani anjiraga niĩ ndete muthuri wako kiwango kiu no we ndoe ona tondu muthomu kumukira ndi muhuthitie na ona tondu niru nie nguthii na mbere ndahota kwendwo ni andu angi na iko nyingĩrĩirie mbare yo especially umwe kwa muthomu gukira uri ungi he andu akinya mundu akona gatata ndirakuwa na ni undu wa gukordia muthomu ta you know in short urenda kujira faruthi ati mundu hikie mundu level yake mathomo no ni hako na debate yemwe nditu muno tondu na tarani marageria gusolve issues ni nyingĩ thĩinĩ wa marriage wakona mundu mwana muthomu gukira uri ungi koguo uyu ngona atarakuwa na tondu no tatu ataya ri mahikania matari athomu aca guthoma bada ote aca itando hiri wahikania mundu atathomete acoka athoma igwe karo like imagine that's my husband, he's like that wacha aguo kumbe na ingi ini ate these harms au rauga tenie ndingĩtĩkĩra tena ndĩ mũhonoku Corito. Wala diga tuzongea. Tugete riri. Twenda kuona uria mandiko mugite. Ke tuthome thini buri Isaia. Isaia. Yeah. Psalm tuthome Psalm. Obotiga na Isaia ntoguka. Psalm 60 verse number 12. Psalm 60 verse number 12. 60. Aeleza watu ati Biblia ikisoma hata wewe soma. Ndio ndo akobo idikiuta kiu kumukora. Ni faru DS ni guthoma. Ni ere ni DS ni guthoma. Ana ni no jaga gwiciria. Ndina moni no faru DS. Oiko na besa wega. Mutumia nakore muthomu atia. Ndagithi handu. Ni besa. Ni besa. Ikoja ta githomo gya Kenya ri. Aikoro no muthuri nakore muthomu. Na mutumia ni muthomu na muthuri ni ahota kuhanda mutumia na besa thina ni bia actually meci meigi besa ni cire ha akirecio tando kire kira tuma uyu atigire niki na bone kugia besa kumukira na nikio na mutumia ruga ati ni kumunegera besa ha number 2 ni ona agia besa ri he kundu ari ingiraga we atangihota kuingira ko ni kuingira na andu nendo no ko mundu na kene na mabiashara maringiria besa nigana tha ici ona tuire tututhomu muno tuhingicagwo ni jabati thomu no ina kanyamu no ni uguno mwegeza kinya wakoro gorie made mune kio ni haha riu ndakora tire muthuri na kanya mugutamu no menya we na besa ti muri tutagegeza we na besa
Rĩu no ũrĩa mũhonoku ũtangĩhĩngĩcwo wega. Ũrĩa mũhonoku no agĩrĩ ũguo. No marahĩngĩcĩkana ũguo. Ndũka ground reverend. Mahĩngĩcĩkĩte mũno. Rĩu niĩ ndira ground. Mariboti marĩa magũkinyagĩra harĩa rĩ. Mũginya tũndũ njĩra ũngĩigua ta ngũkũrekondera ngũtũmĩre ũthikĩrĩrie ground. Nĩgetha kũgenda kũnjĩra ground ona mũndũ no akote na mbeca. No enda kĩndũ gĩkĩrĩte mbia. Eni. Na baire nĩ matandũ he mũtumia nginya ũkoragwo nĩ mũthuri ũrenda kuma. Akarigwo nĩ kĩa hũragwo ũguo na ndaumaga. Nĩ ta akĩgire ndaumaga kũrĩa na angĩhũrwo atĩa. Ũrĩ oĩ tũtoĩ. Tata we mũtumia ũrĩa njĩra atĩ niĩ no nyendete mũthuri wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhũre ũkorwo nĩ mũibu. Ndĩmwenda kũmũtiga. Ndingĩmũtiga ndĩmwendete. Akĩbe kũigua ũrethira ũra. Aya gũkĩrĩ o. Ndiza na tu akĩrĩ ũguo. Ndina te gũkũ ta ikuo. Oi sawa. Ndina ikuo. Ndina ikuo. Ndina ikuo. Rĩu koguo rĩ. Hau nĩ haritũ we. Na hau. Bũrũri kũrarigana rĩ tarũ mũthuri no kwate kanyamũ. Na mũthuri ũcio nĩ mũũgĩ. Na mehe ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo. Ho ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo. He mũndũ ũtathomete no ũgĩ. Tarũ ũgĩ wa biacara. Korwo nĩ aigĩrĩire maũndũ fulani. Na ũgĩ. Na bado ũgakorwo ningĩ mũthuri ũcio rĩ. No ikuiga mutumia. Etandũ kũgitĩko mutumia nĩ gakanyamũ rĩ. Tũtio nĩ gakanyamũ. Na we ndũrĩ kanyamũ. Ũme ndũrĩ mũgambo. Ndũrĩ mũgambo. Mũndũ mehu nĩ akoragwo atarĩ na same mũno. Ndũrĩ mũgambo. Sometimes mũndũ mehu nĩ abataraga ona ũtarĩ kĩndũ hanga. At least ũkorwo nĩ ũrakuhĩrĩria. Yes. Ona no ũthiĩ ũguo kĩre. Tondũ ũngĩkorwo mũtumia yaku agĩa mbeca cigie. Nĩ hakorwo na bata ũcigie. Tondũ nĩ ũkorwo mũno kũmanage ciake. Nĩ ona mũthuri wĩna mbeca nĩ ahotaga kũmanage mbeca cia mũtumia. Ate? No mũthuri wĩna mbia nĩ ahotaga kũmanage cia mũtumia cingĩingĩha. Ndinanyita hau wega. Nĩ akwaria. Nĩ akũhota kwaria nyũmba. Nĩ akũhota kwaria nyũmba hihi. Na kĩndũ gĩgathĩrĩrĩ mũthuri nĩ ũbataraga agĩe mbeca. Koguo nake no etĩkĩre nginya rĩngĩ akeragwo athambagie indo. Nake etĩkĩre ũguo. Nĩkĩo ndĩra mũthuri wona mũtumia yaku agĩa mbeca onawe ũkũbidi ũcigie. No ndĩrona andũ mendanĩte baruthi no maikare. Aca thikũ ici ti wendo waragia. Ndũria andũ aya makwĩre. Wambie wakwambie. Ti wendo waragia thikũ ici. No mene megũkũrĩta nĩ ahonoku. Na nĩkĩo ũrona andũ othe magĩcomplain ũhoro wa Valentine na ti nginyu. Inegene rĩrĩa rĩ social media. Ti wendo waragia. Tinia wakwa. In fact, nona wakwa mũthenya ũcio wĩ weekend. Kũrĩ mũndũ ũngĩgetherera tuo wĩra, ekore wĩra. Aya. Twĩraikara nĩ wendo waragia thikũ ici. Be honest. So many people here are married, but no makwĩre ti wendo waragia ihiko-inĩ thikũ ici. In fact, so many of them are stuck nĩ ũndũ wa ciana. Others are stuck tondũ manyitanĩire biacara na mũthuri. Others are stuck tondũ kanitha no ũgũire mangĩtigana. Others are stuck because they have their own personal reasons iria itangĩtũma mbĩme hau for now. Matigĩra andũ kũma point ũguo. Fact ĩno he mũndũ anjĩrĩ barothi ningĩtuĩka financial stable thaa ici gĩkĩ mũndũ ũmwe nĩkũnjigua kĩngĩnjigua. Ngai ngĩkuo nĩ kwaga mbeca. Maũndũ ta macio barothi. Maũndũ ta macio mothe. Thĩ wa magũrũ maitũ. Mũhorie. Igate mwana kadi ati usi ndio ũrimũ ũrahũrwo no geka ati nĩ si mũndũ ũcio he ũndũ oĩ tũtoĩ he ũndũ oĩ tũtoĩ he ũndũ oĩ taru atumia maiga tũmwana rĩ mena mbeca rĩ na tũtirĩ mbeca rĩ mamaiga nĩki he ũndũ mũtumia ũcio tũtoĩ he ũndũ oĩ tũtoĩ ĩni nĩguo Faith gĩthigia. That is true barothi. Nĩ mbeca ciaragia. I tell you, it's funny. Ndukũ ici mbeca iria kĩna 80% nĩ pesa. Ate? Te barothi tũtũrithwe cingu ũrĩa twĩragwo. Mbeca nĩcio iraria ihiko-inĩ. Aga mbeca. Ĩgũkwĩrĩtha hang'ania rĩu rĩ na ngwendete rĩ. Nginya andũ ahonoku. That one I can confirm. Nginya andũ ahonoku barothi. Nginya aya nĩ ahonoku matũragĩra haha. Mĩciĩ mĩingĩ ndĩ na wendo andũ othe matũragia kĩrĩa ahonoku.
True Faruthi, sio mapenzi. Ate? Ate hakuna kitu kinaitwa wendo. Faruthi, kwa nini unaongea ukweli? Ukigwa gitwa baby tha ici wena kindu muhuko. Niguo original riero iga. Ese kiria kiuga muno era depend na foundation aikoya base yetu na besa kana wendo. Thikiriria foundation ici tiramake tha ici. Nuna foundation ici. I tell you, if today ugita andu umeke interview, umorie kana we ni wendetwo kana we ni wendanite no ekihiko-ini na ndarakwira ni ekuma no ni ti wendo oraria. And that's why even men at times marathi maga confuse wendo na mbeca. Mundu no akuhe mbeca agiciragia ucio niguo wendo, ati weru ageciria wa appreciate wendo na mbeca. These women, even though they love money, mati wendo wao nduguragwo na mbeca. Onokorwo ni mendete mbeca, wendo wao ndudifainagwo ni mbeca. Ati to ni undigagira mbeca assume ni unyendete. Miriam Kinyorogo ati kwanza acio honoku ni gute. Mbeca. Yani andu honoku mutire tetera haha. Mutiraria point haha mwiguike. By the way, di kana tugetha hindi mutuke ana pastor uci haha. Age basi haha. Taru ni athomire muno. Ndakithomire muno riu. Tugeka ati hatutalipa bills na kuitwa babe. Yeah. Ate? Faruthi tokoria wendo. It all depends on the religion and country. Ate wili tuhonokete tugathira. Atira wenda tirauliza mpaka watu wameokoka. Pesa zinaga wokovu. Andu angi ohunjagiria kanitha-ini makurorete uguo. Niguo ukigweta andu makarigo pastor ni kwenda utigaririire. No wendo hana buroti. Uguo tuga ati buroti tigaririire mwena wa Maku kana Kagundo road. Andu maraigua kuria wendo tigaririire. Tondu umuthi wihiko nyingi itidifainagwo itigitwo ni wendo. Faruthi ni ngoka muthenya umwe haha. Kurora atiriri. Niki kirugamagia kihiko. Ni mbeca ni wendo ni mai kaniki. Niki. Wendo kujia tha ici Faruthi. Oikowe na mutumia korwe ame haha. Muthuru ku ne kohaga mbeca na ni umaga ya kihiko. Hana kihiko. Aca. Koguo ti mbeca. Tacokera kile kiu. Ndugete hae na muthuri. Muthuri ne kohaga mbeca piu. No ore ha mutumia ungi ku. Hau hatiri wendo na hatiri kihiko. Akina bae kuna mbeca irio batara. Nikio ndakwira he handu hangiriri. Onokorwo ni mendete mbeca. Yes. The other principles. Koguo in short no tugiona ti mbeca. Muno. Yes, mbeca ciho, not mbeca, not money 100%. Na nikio ndakwira atiriri, atumia matidifainaga wendo wao na mbeca. On the other, onokorwo ni mendete mbeca, matidifainaga wendo wao na mbeca. I mean, ndungira mutumia ati ni ngwendete tu ni nguhea mbeca nyingi. No. He mundu arie point Faruthi na ndikana ndu manyita. Taru andu mareretwo mbeca-ini ri. Yende mareretwo mbeca-ini, mareretwo mbeca-ini ri. Mundu cio no muonie mbeca. Ndungimukiria na mbia. That's the point. Ndungimukiria na mbeca. No mundu ona nairu kundu gutari mbeca. No nginya ende mbeca. To nenda gucenjia kwao. For a season. Na kingira level iyo. Ria kaingira level iyo. Na nikio akarigwa ati ria ndakuhikire ni undu wa mbeca. Na nikio tha ici. Kumbe ndu anyendete. Atumia ya maigaga tumwana ri me mbeca. Yes. Aiko mbeca ni cigweka atiri. Okona mutumia uyu ri ena muthuri. No kamwana ka wira niko kamukenagia. No na kamwana kau karamukenia ni undu wa mbeca ici. Kamwana kana kamwana gaka ri kamwana kana na mbeca. Kuga hatire wendo. Hatire wendo. Most of relationship Kenya itira based on wendo. Ko in short tu yatiriri aiko foundation ni bia yake hikole. Mbeca sina bata. Katukira hau. Mbeca sina bata kihiko-ini. Tando no tigwo tari. We have to pay bills. Yes. We have to go for vacation. That's the thing. We have to pay school fees. No ginya muhumbe. Exactly. Tando ne wa ko muhumbe ni ko humbo. Ira matara ngari. Ukora kangethe haha amugurire gikari kinene. Kangethe athii nake. Uri muhono ku hau. Hane kangethe lift thiku cigana na. Kangethe amuhuri ugage ni ndi ano gakoinuka maguru na ngania ni anguaga. Turari horo wa thukure horu guru maguru maitu. Ati Faruthi sema ni watoto wametuweka kwa ndoa. Ati?
karoiga njuge ni ciana imaigite kihiko-ini otherwise Psalm 60 verse number 12. Ngai ari hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhotana na nĩ akarangĩrĩria thũ citũ thĩ. Cokera rĩngĩ hamwe igue. Ngai ari hamwe na ithuĩ. Ngai ari hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhotana na nĩ akarangĩrĩria thũ citũ thĩ. Na nĩ akarangĩrĩria thũ citũ thĩ. Ndikano nyita bũrũri. Maandĩko mamwe tũrathoma rĩ tũrona ũhoro wa kũrangĩrĩria thũ citũ thĩ. Koguo thĩinĩ wa Biblia rĩ kwĩna kũrangĩrĩria thũ citũ thĩ. Na ndikano nĩ arikana bũrũri harĩa twanjĩrĩirie. Harĩa twanjĩrĩirie thĩinĩ wa Joshua rĩ 10 rĩ. Nĩ gũnyite athamaki mokagĩra nĩkĩ? Na mbara no yokĩte nĩkĩ? Reke tũmbe coke thĩinĩ wa Joshua 10 hanini. Coke thĩinĩ wa Joshua 10 hanini. Joshua 10 tu hanini. Joshua 10. Yes. Yuma 24. Rĩu tutuoka 24. Ketobe tuthi mũharu emwe. Kamwĩrĩ nyonetie andũ aya maũndũ mũgwanja maandĩko mugĩte meko rungu rwa magũrũ maitũ na ndĩretĩkia after kĩhunjio gĩkĩ maũndũ macio meko thĩinĩ wa rungu rwa magũrũ maitũ na rĩrĩa Adonizedeki mũthamaki wa Jerusalem Adonizedeki mũthamaki wa Jerusalem aiguire atĩ Joshua nĩ arĩkĩtie gũtunyana itũũra rĩa Ai na akarĩananga o biũ na ageka Ai na mũthamaki warĩo o ta ũrĩa ekĩte itũũra rĩa Jericho na mũthamaki warĩo na atĩ andũ a Gibeoni hau nĩho tondũ andũ a Gibeoni nĩ magĩte kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Israeli magĩte kĩrĩkanĩro haya na Gibeoni thĩinĩ wa chapter number 9 a Gibeoni rĩ magĩire kĩrĩkanĩro na Israeli makĩgĩa kĩrĩkanĩro na Joshua tondũ metigĩrire Joshua makĩona matikũhũrana na Joshua makĩona menyithanie na Joshua tũringĩ na bũrũri rĩ we rĩ ndingĩhota kũhũrana nawe twĩragwo ũngĩkorwo ndũngĩhota kũhũrana na mũndũ rĩ ndiyo mwana wake so makĩona Gibeoni makĩona atĩrĩ tũngĩhota kũhũrana na Joshua tũgũthiĩ mwana wake magĩthondeka kĩrĩkanĩro na Joshua Adonizedeki ũyũ nake rĩ aigua wiru nĩkĩ tandũ nĩ athi mwana ũrĩa rĩu tathoma hau maigue hau nĩho ndĩrenda manyite hau nĩ hega na atĩ andũ a Gibeoni nĩ magĩte kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Israeli na atĩ matũraga hakuhĩ nao rĩ nake we na andũ ake makĩmaka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio makĩmaka mũno tondũ ũhoro ũcio gũkorwo Gibeoni rĩarĩ itũũra inene na rĩa bata o ta rĩmwe rĩa matũũra marĩa makoragwo marĩ mathamaki na rĩarĩ inene gũkĩra Ai ona ningĩ andũ arĩo othe marĩ njamba cia ita rĩu tathoma mũhari ũcio wĩigua ũrĩa maandĩko mugĩte mũhari ũcio ũngĩ ugĩte atĩa nĩ ũndũ ũcio Adonizedeki mũthamaki ũcio rĩ a Jerusalem rĩ agĩtũmanĩra Hohamu mũthamaki wa Hebironi ko hena Adonizedeki nao hena Hohamu mũthamaki wa Hebironi na Piramu mũthamaki wa Jeramuthu na Jafia mũthamaki wa Lakishi ona Debiri mũthamaki wa Egironi ko athamaki igana atano aya makinyangagĩrio magũrũ na ndĩrenda bũrũri andũ manyite haitana gweta maũndũ ma mũgwanja rĩ thomera mũhari wa kana wa mũico ha manyite verse 4 akĩmera atĩrĩrĩ ambatai mũke mũndeithie kũhũra Gibeoni nĩ ũndũ nĩ magĩte kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Joshua koguo mahũragwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ manyitana na Joshua meaning bũrũri kwĩ andũ mangĩgũkĩrĩra nĩ ũrĩa manyitana nake Ngoma ndakenaga nĩ connections ngoma no wĩna connections ya biashara ngoma no wĩna connections ya gũtherema ngoma no wĩna connections cia gũthiĩ na mbere ahũrane kĩrĩa kĩratũma Gibeoni mahũrwo nĩ tondũ ma connect na Joshua koguo kwĩge na thamaki na moka mamokĩrĩra marĩ atano thamaki atano mokĩrĩra Gibeoni nĩ kũnyitana na Joshua tondũ kwĩ mbara ciũkaga na thamaki aya nĩo macoka kũrehwo magũrũ-inĩ mao nĩkĩ nĩ tondũ mamokĩrĩire tondũ manyitana na Joshua tũthomere vacio ya kana nĩgetha hutie maũndũ ma mũgwanja Vasio ya kana tu. Ho hau tuma. Akĩmera atĩrĩrĩ. Ambatai mũke mũndeithie kũhũra Gibeoni. Nĩ ũndũ nĩ magĩte kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Joshua na andũ a Israeli. Koguo nĩ tondũ magĩa na thayũ. Tondũ maita na Joshua nĩkĩo mokĩrĩrwo. Nduguo harĩa matanakinya harĩa bũrũri marakinyĩra magũrũ rĩ bara yarĩ ndiku. Na hane ho karona kare toro nginya Joshua arũgamirie riũa. Haha nĩho Joshua ngĩrĩrio rĩa mbere rũgame mbara ĩyo yamberwo ta marũa na thamaki atano no mũico marigĩrĩrio korwo me magũrũ-inĩ bũrũri rĩra ũmũthĩ ngĩrĩkia rĩ hutie andũ mĩthemba mũgwanja kana ndĩciĩte nĩ andũ na maũndũ
methemba mugwanja mandiko maugite no nginya makorwo merugura maguru maitu he maundu ngai ugite maya no nginya makorwo merugura maguru maitu na rĩrĩa ndĩrona mũrathikiria haha ngĩgweta maundu ma mugwanja ĩtĩkĩrie ngai o to gwĩta ũndũ tukaũndikĩrĩa we rugura maguru maitu group ya mbere ĩrĩa ngai ugite ĩgũkarugura maguru maitu nĩ ĩrĩkũ haya ĩrĩa tũthomire harĩa nĩho tũkwamba gũcokera Malaki 4:3 group ya mbere nĩyo ĩ hau andũ arĩa aganu magũkagĩrĩra andũ arĩa aganu magũkagĩrĩra andũ arĩa aganu magũkagĩrĩra ĩyo nĩ group ya mbere Mariko mugite ngai arehaga tũmĩkinyangĩrĩrie urugura magũrũ Malaki 4:3 4:3 yes na nĩmũkarangĩrĩria arĩa aganu matuĩke mũhurungu rwa makinya manyu nĩmũkarangĩrĩria arĩa aganu matuĩke mũhu rungu rwa makinya manyu mũthenya ũrĩa ngeka maũndũ macio koguo nĩ ngurubu ĩrĩkũ ngai waga no nginya arangĩrĩria rungu rwa magũrũ maitũ ya mbere arĩa aganu so koguo nĩmbatie kũmakio nĩ andũ arĩa aganu nĩmbatie kũmakio nĩ andũ arĩa aganu manjũkagĩrĩra nĩmbatie kũmakio nĩ andũ arĩa aganu manjiragĩrĩra ũru nĩmbatie kũmakio nĩ andũ arĩa aganu manjiragĩra maũndũ makwa mathire menda ndigathereme Mariko muga ngurubu ya mbere yũkaga rungu rwa magũrũ maitũ nĩ andũ arĩa aganu Muini akĩina akiuga arĩa aganu magathira na arĩa athingu magacĩre mererĩgi hau nĩ hega arĩa aganu magathira na arĩa athingu magacĩre arĩa aganu mathire arĩa athingu magacĩre koguo ngurubu ya mbere mandĩko marauga tũkinyagĩria ruo magũrũ maitũ nĩ arĩa aganu ngurubu ya kerĩ Isaia 60 mũhari wa 14 Isaia 60 mũhari wa 14 haha nĩ hega ũrathikĩrĩria nĩ wega haigue yes ĩno nĩ ngurubu ya kerĩ 14 arĩu na andũ arĩa makũhinyagĩrĩria ariũ ariũ a andũ arĩa makũhinyagĩrĩria ariũ ateu ariũ a andũ arĩa na makũhinyagĩrĩria nĩ kwenda no manyitwo wega mũno ariũ a andũ arĩa makũhinyagĩrĩria nĩ magoka harĩ we makũinamĩrĩre na arĩa othe makũmenete mainamĩrĩre magũrũ-inĩ maku nao magwĩtage itũũra inene rĩa Jehova twĩrwo ngurubu igĩrĩ haha arĩa makũhinyagĩrĩria na magũthũire those who despises you and afflicts you arĩa othe magũthũire mandĩko muganea ciana ciao kuo bũrũri mũndũ fulani no agũkĩrĩre eciria nĩ ahonoka na ngai akire mĩaka 5 eterere first born wake first born agieke oke ũgwetha gũkũinamĩrĩra na nĩkĩo tuga nĩ ũru mũno gwĩka ũndũ tondũ kĩũndũ kĩu otongora ciana ciaku ikiumo nĩ kĩũndũ kĩu wahota kũhanda kĩũndũ ũkirire mũndũ fulani ũnyare mũndũ fulani tondũ marĩke basi ũrĩa mandĩko mugĩte wega nĩga manyita verse 14 Isaiah 60 verse number 14 ariũ a andũ arĩa makũhinyagĩrĩria ariũ koguo nĩ yagĩthugĩte sons ciana ciao koguo niĩ no hinyĩrĩrie mũndũ fulani ciana ciakwa-rĩ igoka kũinamĩrĩra mũndũ ũcio no ũiye mũndũ biacara ciana ciakuri igetha mũndũ ũcio tondũ ciagiĩkire cikĩrugwo kĩũndũ gĩkĩ kĩumire kũ kumbe nĩ handũ baba wao ahinyĩrĩirie mũndũ magĩikana tondũ wa kĩũndũ kĩu ariũ ariũ a andũ arĩa makũhinyagĩrĩria nĩ magoka harĩ we tu ũgathiĩ kũmetha nĩ magoka harĩ we koguo we wĩ haha ndũkahinyĩrĩrie mũndũ we handũ kahinyĩrĩrie mũndũ ũcio ũkũrutagĩra wĩra tondũ no mũhinyĩrĩrie ciana ciaku ikanjia kũmwetha ciĩke atĩa rĩu na arĩa othe makũmenete mainamĩrĩre magũrũ-inĩ maku koguo bũrũri he mũndũ ũkũmenete no agoka ona gũthiĩ meka igana 5 ona gũthiĩ meka 10 no agoka kũ magũrũ-inĩ maku that's the thing meaning kwendo ngai areha magũrũ maku mũndũ wothe ona kũmena na nĩkĩo ngai no areke ũmenwo nĩgetha hĩndĩ ĩyo kambarario mũndũ ũcio ngai akahakisha nĩ agũtua mũndũ mũnene
mundu cio goka kuinamirire agigutiaga ekoraga he wira na ndaramenya uguo reka ndukurikana kiroto kire Joseph warotete brothers mamu menete muno no hindi Ngai amwambararirie matiamenya ni Joseph mainamirira ni kiroto marahingia mokini makinamira maguru make auria rotete ni makamuinamirira moga o tumuinamirira atia no matiamenyaga ni meguka thikiriria ari othe makumenete Aroni maguthuire aroni magukagirira mariko maruga atiriri no nginya mariuka meterere ona rigo magoka atia no ngirehaga kiundu uguo magekora ni moka ngirehaga kiundu gigoka magekora ni mokire niyo marakoinamirira to maruga acio no nginya mariuka na makoinamirire to nigo maruga tariki hau haruga atia anega na aria othe makumenete mainamirire maguru-ini maku nao magwitege itura inene ria Jehova nigo magwitege ki itura inene ria Jehova no ria itura inene ria Jehova ta imagine ni maguthuire magikomena no riu Ngai akombaretie refo nigetha moke mainamirire ndarathira ndora me haha Ngai arogutura refo agutware refo ingi aria maguthuire moke mathio kuinamirire ta ndware refo yo riu no twikire manager riu na kambuni ciaku ona no riu aradiro di wao no nginya moka nginya guthiire kaine mena maguru ndihete meri 5 njiguira tu na ndaramenya he handu akwandikita Facebook ndaramenya he handu akurumite ndaramenya he handu oriyo na mbeca ciaku Ngai akakica mundu ucio kumenete okainamirira Ngai ni atumaga andu tacio moke maguru-ini iyo ni group ya keri group ya gatatu Isaiah 49 verse number 23 Isaiah 49 verse number 23 haha ni hega nia athamaki nio magatuika mathoguo ati athamaki nio magatuika mathoguo ti muthamaki athamaki na nuga follow them there are different kinds of fathers tuga gwe fathers maita mithemba itandatu he uri guciarite biological hena father in ministry uri utumite menye ministry henda father in faith kabisa uri watumirio honoke tandu no korwo mundu uri kuhijirio honoke ri tu watumirio menye ministry so ne father tofauti no hatoro atiriri Ngai no akuhe spirit ginya fathers Ngai no akuhe ginya mababa mangi na baba maria akuhetia andu ora uguo ni athamaki tathoma hau yoro mariko maruga ha nega athamaki nio magatuika mathoguo ma gukurera atenya magakurera athamaki no imagine ati Ngai akiuga ati ukarero ni muthamaki nduciaritwo kou nduri wa kou no ngiye kunengere athamaki ugie favor na athamaki matuike tari baba waku mathie gukurera alafu mariko maguathia na atumia ao matuike ta amaitoguo agukurera ni maga kuinamirira ate ni maga kuinamirira maturumithetie mothio mao thi na ni magacuna rukungu ruria ruri maguru-ini maku hindi iyo ni ukamenya ati ni nie Jehova ni nie Jehova aria manjihokaga matigaconoka that's it ni andu ariko maroko kuinamira maguru-ini kings and queens meaning from the Ngai no gutware level ginya andu aria me iguru magwethage makuhuragire thimu ti turabatara uteithio waku na twikireo kwenja haha kira makene ru hani ho amagagia mariko mugati athamaki magatuka ta mababa manyu ona atumia o magatuka ta ria mamwanyu na magakuinamirira haria maguru-ini magisunaga teri wa maguru magisunaga rukungu rwa maguru na futhi Ngai aria no atume andu anene wethu Ngai no guturere fo Ngai no atore mororeri witu haha atwarwo refo wajie gwetho korwo andu maje gwetho ukore andu anene nio maragwetho kore governor no roka gwaku no oracera gwaku ukore andu aria meigweta nio megwaku na toroguo tu ora mapepereza nio maragutheitha marenda ngwataniro nawe tu ora metha tandu tamathomera vacio ni hega ndigwa ta gukinyanira athamaki nio magatuika mathoguo ma gukurera na atumia ao matuike ta maitoguo a gukurera ni magakuinamirira maturumithetie mothio mao thi na ni magacuna rukungu ruria ruri maguru-ini maku hindi iyo ni ukamenya ati nie Jehova aria manjihokaga matigaconoka that's the thing koguo ni andu mararirio haha ni andu mehokete Ngai andu mehokete Ngai ona andu meigweta atia Ngai no atume uriage kurio Ngai no atume nio mari gubindaga
na nikio nekenagio nginya ndio mumite ha magathi kundu kungi nekenagio ndio mathiete ha magathi nginya Mombasa kuruta mawira nekenagio ndio mumite ha magathi nginya Muraga kuruta wira to Ngai no atume kundu kou utike ni andu aria meigweta kundu kou uthi urutage nyumba wira nyumba kuri andu aria nene no hane ku utio na wendo utuke tari mwana wako makuina magirire koguo aria meigweta Ngai ni atuma makuina mirire wehoka mwathani grupu ya kana mandiko mugite ni tuina magira ni riko ni haria tuguthomete ruko muharu 19 aluko 19 ni maroho mothe moru inyue ni ndimuhete uhoti wa kurangiriria nyoka na tungauru na gutoria hinya wothe wa thu gutire kindu gikamwika uru meaning ni aya mani maroho moru kumaanisha maroho moru ithuĩ twĩna hinya wa gũtũma maroho moru moke rugura magũrũ maitũ he kĩũria ndĩroririe andũ na ndiĩ barothi ũngiuga atĩa na ndĩremĩrire haha tũkinyĩte level ĩyo ndaugire mũtumia na nĩ njũĩ nĩ agoka rũciũ mũtumia ũcio rĩ iniro arĩkĩtwo gakĩnene mũno billionaire ena mbeca nena nyũmba nyingĩ mũno no arĩ mchawi ahũthagĩra masonic oragaga andũ nĩgetha atonge endagia andũ nĩgetha agĩe mbeca na rĩu ena mbeca nyingĩ mũno thaa ici tũraria na mbeca nyingĩ mũno no rĩu thĩna nĩ ũmwe we nĩ arakuire koguo rĩ aya angĩ othe ciana ciratuo nĩgetha magayane mũtumia ũrĩa ũtoĩ nake rĩ ageirwo nyũmba nyingĩ aja mbeca iria ci bengi mũhunjia nĩ nyingĩ piũ no nĩ moĩ na nĩ augaga we oragaga andũ nĩgetha atonge na nĩ moĩ ũguo na rĩu ci account nĩ hena ciake iria gairwo rĩu anjũragia mũhunjia nĩ nguoya mbeca icio baruthi nĩwe nĩ ũkoya mbeca icio harito rĩu tigo gwara njĩra atĩrĩ ndĩna gweta rũkinya nyũmba ĩrĩa ndatigĩirwo ndaingĩra kũndũ kũu njigua ta ndĩraitwo ndĩmũ ndĩraikaraga kũ ĩyo ndanĩirwo ndaigua ta araitwo nyũmba ĩrĩa atigĩirwo mũndũ ũcio bũrũri tũmwĩre atĩ agũrire twari horo Tuesday athie ahunjia mathiaga gũcemia kũu mwana ũrĩa kũhana nĩ kũra moraga gwĩcio nĩ ta kĩste ũranjĩraga ahunjia maremwĩtwo nĩyo ona ahetwo nĩ mũndũ ũngĩtũthikagĩria haha anjĩre nĩkũ itera kũmwetha ndio nake haha agĩtwĩrorera rĩu manjũragia atĩrĩ mbeca icio rĩ nĩ egũcioya nyũmba ĩyo nĩ ekũmĩikara rĩu rĩ ndamba ndĩroria atĩrĩrĩ ta rĩu andũ aya maratũra haha me ngabu rĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ ahonoku aca nĩ kũrĩ andũ haha ngabu thaa ici mangĩtũra thaa ici kũrĩa maikaraga kwĩ majini nĩ marĩhagwo nĩ moyaga mbeca icio o icio njũru bũrũri kũndũ kũngĩ tũthiaga kũgũra indo rĩ atakĩrĩ ahonoku ona tiga ũguo ona marandĩrwo nĩ kũndũ kũngĩ tũikaraga rĩ tũtũgĩkaga nĩ ahonoku andũ angĩ kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra mbeca iria matũrĩhaga rĩ tũtiĩ marutaga kũ nĩ tuoyaga that's the thing so koguo ũkona ithuĩ mwenyewe tũikaraga kũndũ tũramenya ona ũrĩa twandĩkĩtwo tiĩ mbeca iria kũrĩa arutaga mandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria mbeca iria ciothe cia andũ arĩa aganu ikaneo andũ arĩa athingu koguo nĩ njetereire mbeca cia masonic cingore cioka-rĩ batie gũciĩtigĩra no nyũmba ĩyo no ĩhoerwo na yamũrwo na mĩikare twana kĩona andũ macokete nyũmba twana andũ morĩte nyũmba na twana andũ macokete nyũmba mũndũ aingatĩtwo na majini o haha twarĩtie ndeto icio haha kũna ũkwĩ maroho ona tarũ kũu tũrauga kũ mũtumia ũcio ũhũragwo nĩ mahigarĩ na hauragwo magũrũ mũtwe na hauragwo thaa 6 yakinya akagũthwo tĩri ũkũyũ gũkũ agĩitwo gwake na gũtironeka nĩ ũraita ona mũikara hau mũtikona nĩ ũraita mũkona tĩri nĩ waitĩka na mũtura no waita so in short twenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndũngiuga atĩ mbeca ciothe tondũ nĩ njũru nĩ kũruta wĩra nacio tondũ ndũĩ mbeca nginya ingĩ njũru iria ũkoragwo nacio rĩu bũrũri iria wĩ nacio mũhuko tũkĩrĩ no ũrĩa na cira ndũĩ no ũrĩa tũkĩrĩ kwa mũganga does it mean tondũ iria kwa mũganga rĩu citikũingĩra gwaku ta rĩu harĩa tũthiĩ ona ũgathiĩ kũrĩa mũkawa tokĩ mũkawa ũcio nĩ wao tokona wa maconiki tokona irarĩ tiga ũguo ona andũ angĩ rĩ tũna tũkĩ mũndũ ũrĩa mwanake hau kana hihi mũhĩndĩ ũcio ona kana hihi mũjaruo kana mũgĩkũyũ ũcio ndikona guo atĩ andũ fulani no mena kĩrĩa ta ũkĩna andũ ingĩ mũno makĩruta maũndũ na macio ndũĩ kana we mbeca icio ciake nĩ mũndũ ũragĩte nĩgetha atonge ũguo no nĩ akũrĩhaga no gatherema maranjĩraga marecirĩtie ngũmera atĩ mbeca icio ndũkahutie na mariaca Ibrahimu rĩ anĩrwo mbeca cia Farao na ndahoyaga Ngai
akioya cia Abimeleki na hoya Ngai ciana cia Isiraeli cikimo bũrũri wa Misiri rĩ na kũhoyagwo Ngai ingĩ rĩ meru makauma na indo cia kũu maumire na mbeca na nguo na ũtonga wa kũu na marĩa mĩhianano kũu maunũkire na mbeca cia Ngai ingĩ. So Ngai no atũme mũndũ fulani ona atarĩ mũhonoku ningĩ kĩoĩ kanitha ciana kũrĩ andũ matarĩ ahonoku ona kũkĩrĩ andũ haha mana support project ciaku na ti ahonoku ni aingĩ kwanja. So does it mean kwamba mbeca icio tũrege Jesu rĩ tandũ Jesu we mwenyewe rĩ Mary Magdalene ũrĩa watharagia rĩ na mũthambirie na maguta motharia Jesu nĩ aregire maguta macio. So kĩrĩa tũgĩte ndũngĩ assume no nginya ũhera maũndũ marĩkũ mbeca icio nĩ bati hoerwo no ĩkoe na guoya rĩ ndũthike mũhunjia waku kana kĩgongona-inĩ ndũcarie gĩcĩro tũrĩ kĩgongona-inĩ ugenie mbeca icio ndĩrenda kũhũthĩra na ndĩraciĩtigĩra ndamba kũndandĩkĩte ici kwa Ngai ucoke thiĩ na mbere kũhũthĩra. Ũndũ wa kana wa gatano Psalms 93 verse number 13 haito gũthomete Psalms 91 verse 13 91 augete there verse number 13 nĩ ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra ũkarangĩrĩria mũrũthi ũrĩa mũnene ona nyoka. So gurubu ĩngĩ mandĩko mugĩte tũragaragaire nĩ mĩrũthi nĩ Saitani na maroho make stira Saitani na maroho make ona level iria ci igũrũ tondũ ici nĩ bora ci igũrũ so nĩ tũrũ ona cio nĩ tũgatoria gurubu ya gatandatũ neno nĩ ndĩrenda kũhutĩria andũ me haha kũguũrĩria ithatũ mũharu wa kenda kũguũrĩrio ithatũ mũharu wa kenda verse 9 yes nĩ ngatũma andũ arĩa a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi ona gũtuĩka tio no nĩ kũhenania mahenanagia ndũme moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku na moimbũre atĩ nĩ ngwendete arĩa thunagogi ya Saitani moke barũthi arĩa masoneke ma Satanist moke a thunagogi ya Saitani so andũ arĩa metuaga na tio nĩ magoka so gĩko kwĩ andũ ma pretendaga na nĩ makũhũraga nĩ marĩũka mainamĩrĩre harĩa mauge we nĩ wendetwo nĩ Ngai we ona ta andũ tũragũkagĩrĩra we mwenda nĩ Ngai we ona ta andũ tũragwaragia ũguo we mwenda nĩ Ngai a thunagogi ya Saitani. So ĩyo nĩ gurubu ĩngĩ mandĩko mugĩte ĩgoka nayo gurubu ya mũico arĩa mandĩko mugĩte magoka nĩwe na gũrĩkia nayo Romans 16 verse number 20 verse yakwa ya mũico mũthenya wa ũmũthĩ Roma 16 mũharu wa 20 Romans 16 mũharu wa 20 verse 20 kũguũrĩrio nĩ Revelation Alice Ndirango ona nĩ atari haha nĩ cimoga verse 20 Ngai mwene thayũ hau nĩho Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja Saitani o narua na inyuĩ mũmũrangĩrĩrie rungu rwa magũrũ manyu. Koguo Saitani tumũrangagĩria kũ rungu rwa magũrũ maitũ koguo ona Saitani we mwenyewe tukamũrangĩrĩria rungu rwa magũrũ maitũ. We ũratũthikĩrĩria ndũgĩtĩkie mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe kĩrakũgia mathĩna macio mothe mũrimũ ũcio wothe kĩũndũ kĩu kĩgiaga nyũmba yaku kĩũndũ kĩu kĩgiaga biacara yaku kĩũndũ kĩu kĩgiragia ũthereme kĩũndũ kĩu kĩgiragia we mwenyewe ona we wa bata kĩũndũ kĩu kĩgiragia nginya ũrũgamie kĩhiko ndũgĩtĩkie thaa ici tũkĩhoya kĩũndũ kĩu gĩtirĩ na hinya rĩngĩ na gĩtirĩ na ũhoti rĩngĩ to Ngai nĩegũkũhotanĩra gũkũririkana na arũgame nawe thũ ciothe Ngai nĩegũtũma ciũke rungu rwa magũrũ maku ke tũhoe nĩ tũgũtĩa mũthĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku nĩwe watwarĩrie na mandĩko maku nĩwe watũruta kwĩna andũ aingĩ mũthamaki kwĩna maũndũ mamokĩrĩire kwĩna moritũ marahĩtũkĩra kwĩna mbara marahĩtũkĩra
Jehova kwina andu nginya marorete makomete thibitari kwina andu marorete makomete nginya nyumba mwathani turetekaniria muthenya wa umuthi turehe murimu ucio rungu rwa maguru maitu murimu wothe uramahinyiriria kana murimu wa cancer kana murimu wa arthritis kana murimu wa diabetes ugo kana murimu wa oibo Jehova declare murimu ucio turehe rungu rwa maguru maitu mirimu yothe ya kwihanania murimu wothe wa growth murimu wothe wa dementia murimu wothe wa gothi turehe rungu rwa maguru maitu murimu wothe wa gukua ciega murimu wothe Jehova Ngai wa sukari ni turehe rungu rwa maguru maitu twetekanirie kuma umuthi gutiri murimu uguthamaka ringi kuri ciana citu gutiri murimu uguthamaka ringi kuri aciari itu gutiri mirimu uguthamaka ringi kuri andu aria twetanitio nao ka muthamaki ni arata itu kana wa cousin law even muthamaki aria matwandikite ni twaruma mirimu yo yothe tumirehe rungu rwa maguru maitu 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 aria muthamaki mahota guthie manjie guthie aria matahota kuoya moko na iguru manjie kuoya aria muthamaki matarahotaga nginya ngigo kwihugura manjie kwihugura aria muthamaki maithomo mari na thina manjie kuona aria muthamaki mena growth maniuru tuatangatha rungu rwa maguru maitu aria megongora na thina twandikire kuma umuthi thina ucio ni wathira thina ucio ni wathira migraine headache ni yathira shaliba bosha ili mama magata imana masupita paradida hasa in the name of Jesus mirimu yothe ya nda mwathani fibroids yothe twacingata aria mataheagwo ciana twatangatha mwathani mwaka uyu ugithire makome na mahatha mwaka uyu ugithire makome na mahatha aria muthamaki magio ni maroho ma uchawi aria magio ni maroho ma uganga ni tuingata maroho macio mothe Jehova twakanie mwaki wa ukuri riu twakanie mwaki wa ukuri riu twakanie mwaki wa ukuri riu tuikama ni vocia parina agimaheirwo riboti kimamakia agimatoroga na breeding tathiraga mwathani agimuthamaki matona operation itathiraga twandikare thiini wa ritwa Jesu we ni uronekana twandikare thiini wa ritwa Jesu we ni urahotana twandikare ni manjia guthii aya muthamaki ni mahona aya matahikaga thakama tuingata kiundu kiu aya manyitagwo ni githiruro makagwo epilepsy ni twamirega twatangatha kuma muthi ukuri aya muthamaki ciana cio ciendetio kwa ngoma aya ciana cio ciohetwo ni njohi aya ciana cio cingirire maundu ma kidunia aya mohetwo ni masturbation na gazing na lesbianism ni tuingata kiundu kiu mwathani roho cio ni turehe rungu rwa maguru maitu roho cio ni turehe rungu rwa maguru maitu twatangatha hinya mweru twatangatha hoti mweru twatangatha ucenje kwa magegania twandikira kuma muthi stuni no muthamaki ni rahuthika ta kigongona tandu honio ku ni uronekana mwathani gukurutwo mawira uria ureka mwathani gukurutwo mawira uria ureka ni gukurutwo mawira uria ureka Jehova thina wothe wa nda kana weibo wa nda ni twatangatha undu ucio ni wathire kana andu mathibitari makarutwo mai twandikire in the name of Jesus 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 twario honio cio riu gothio twamereria Jehova ga twariria mama twarie nginya njuire yo ndikumunyuka ringi ironda icio itahonaga twatangatha ihone once and for all twatangatha ihone mwathani twatangatha ihone kuma muthi twaria muthamaki ironda icio ihone mwathani twahoera mabiacara marugamirirwo nginya haha aya muthamaki mena mabiacara twameteria customers mwathani twatangatha mwathani indo cio ni mekwendia matire hinguraga muthamaki wira makinuka matari na kindu ni mekuona aguri aya maiga biacara ikegwaga twarie kuma muthi itikugwo aya makaga mwathani twatangatha matikwaga mbeca cia kurikia ni twahingurithia mbeca icio riu ni twahingurithia mbeca icio aya kwina miario aririo aya kwina pattern maumaga thutha twakanja pattern icio ciothe twandikire hinya waku twandikire hoti waku twandikire magania mwathani aya matahikaga aya matorogomagia kihiko moragio magiteagwo kuma muthi matiguteo ringi ni mekuhika ni mekwihanda ni ukumaririkana manarira mananyururio manokerirwo watura ria manatunyoruria ni mekogwo rungu rwa maguru maitu watura muthamakire manatumena ni gutuma moke mugete ni twendete tandu we hamwe na ithui Jehova ya ni mekuona maroma metereire green card ni mekwigwatira visa yo tomahingurithia maratathi maya metereire miaka mingi ni tomahingurithia aya mendaga ciana cio macokanirwo nacio hawa aya mendaga mathie murimo nigetha makorwo hamwe na ciana ni tomahingurithia aya maratuthikiria menda guthie na mbere na mathomo ni tuhoera mathomo mao ni meguthie na mbere oh God tuingata goita
tuingata ngoita yothe tuingata ngoita mwathani twatangatha ngoita ndina kanya ringi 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 mwathani aya matikugiika ni mathire ni mekuriha mathire aya matikugiika ni mathire ni mekuriha mathire ndacenjia riera riri ndareyuria mwaki waku ndareyuria kuri waku aya maitagwo tuko matigwo itwo ringi aya kwi maroho makomaga na otuko ndeingata maroho macio mire yao ni hekaro ya roho mathiru wange matikugiika kuma muthenya wa muthi matikugiika kuma muthenya wa muthi no mahotanira mwathani no mahotanira mwathani no mahotanira no maririkana kuma muthi maithe rwimbo rweru no makinyukithia no meke maundu mega thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen and amen. Wow. Thank you so much mureri wa Farothi wa Thuu TV ni undu wa session hiyo ya kihujio kiu na ngwihoka hario maundu wa kinote meguguteithia kuhota guthie na mbere after kuigwa maundu macio mugwanja na ndahoka wi umwe waria magitaukirwo na njira nene muno makire kuma haria twambiriirie kinyagia riu tukwamba guikiria oro hanini nigetha tucokererie na tondu thutha wa ibada yothe ni kirikagiriria na sacrifice nikio ngwiraga we ungienda kuruta offering yaku we mwitekerie ukorwo gikoguo na buy house screen ni yaku 0726 511792 yo ni tradition ito haha kihujio kiarika we ukwenda kuruta offering yaku namba ni 0726 511792 itawo offering ni yaku rutira ni we mwenyewe gutwitwo ni kuruta offering nikio tuheanaga mweke ucio tondu ni tuyaingi especially maturaga meja wa bururi matina makanitha koguo kuri matiritago we kanitha wao kuri mahonokeire haha riu koguo o niguo kanitha wao riko andu ni acirikani haha that is it ni koguo nikio tukiheanaga ihinda riu which book is okay right haya gwecia ne turendekaga hau twathoma ibuku tukari gwete na gikuo maybe rikandikwo na githungu hau nigetha bas good twekirirwo hau nigetha at least ati ngwandikirwo hana mundu nge haha kure muri mukio ati gutituraga wendo ndikana rifari ni ugatura kana wendo ni uturaga rifari haha stand by ne ugatwire ka wendo ni utuire kana ni mbeca cia ragia na ngideo ni makione kuiguanira tha ati gutitura wendo ni tha ndamuigwirire ni ta utura uguo ati atari kaya mututingikara nake riu ni wendo kana mbia ngane mbeca tukoma guikeria ni tugucokeria tha kahinda thanda ikemwe ni turoka wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terazzo umuthi ni njui ni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake twi haha ni undu waku no uhuthire Terazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terazzo Center. You dream it, we fix it. Uguri wa migunda ni utuikite wonjoria o mundu wothe arenda kwenyitithania naguo na nginya gukoneka ari wega kuhanda ciringi tiri-ini handu ingimera ni undu wa rucio na nikio Mali Safi Properties Limited mamenyete oguo na marakurehera Shama Gardens Kangudo Road broti cia 50 by 100 iria iri Komarok
ndagika 30 kuma Ruai Town na ndagika 10 kuma Kagundo Road. Thogora ni ciringi 600, deposit urihe ciringi 100, icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer ni free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah Komarok Shama Gardens Kangundo Road nikuo buroti itigarĩrĩire. Wow, tucokereria o rĩngĩ, karibu sana, karibu tena nigetha tuthie na mbere na thank you muno makiria Goshen family, asante sana, thank you Shiko Sistine, Cecilia Wanjiro, thank you Valencia Munywa, thank you Koi Blessed, thank you muno Charity Wanjiro akina Catherine Wairimo, na arĩa angĩ othe maraturumirira akina Wanjiro Eliza, Mugabi Estelin, Joki James, asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwe haha na ithuĩ nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra na kũigua kiugo na gĩkamũingĩra na njĩra nene mũno gĩkamũnenehera nĩ koguo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkaribisha Babarita. Babarita, karibu sana. Asante sana. Yes. Hey, thank you. Nitarudira kuligwa ukigojeta gotene. Ndio muda tetu gwigwa wega muno. Yeah. Ona ithe tweragwo tene tweragwo mitugo-inĩ itũ rĩ tũgĩkũra rĩ tugane ciana cia thikũ ici rĩ ndwagĩrĩirwo gũtengũrania mũndũ. Yes. Ndwagĩrĩirwo kũgeithia mũndũ. Cephas. In fact kũgeithia mũndũ Cephas yonanagia mũndũ ũcio nĩ wa rika rĩaku. Wagĩrĩirwo gũthiĩ kũmwĩra akorwo ndũĩ hinda korwo nĩ mũkũrũ gũkĩra rĩ na maybe ndwaramenya ciana ciake kana kĩ wamwĩraga wĩ mwega Cephas, wĩ mwega Karanja, nĩguo nĩguo twarutĩtwo. Na korwo na ciana rĩ wakĩmwĩta wĩ mwega ithe wa exactly wanyita wĩ mwega nyina wa rutha ici rĩ sasa pasi imamenya ũkĩgeithia bishop ũrĩbatiĩ gũthiĩ mũhagĩte. Bishop tiko mugeithio no akureheire githuri mundu munene gukira ndofati kumuhagi ufati mugeithio uguo agenda kurehe githuri muhagi no tu othi munegerete githuri uguo no anga nayo maretia muno tota gwitu ri kora githoma kanitha wa India ithu kigithia bishop ogithia mutungatiri bishop that is ni akora bete ya kanitha wana rikia kuya mihitwa kanitha-inĩ ni aheagwo rubete yo tungata rubete yo tungata no nginya umitie riu wana wa mugeithia kindu kia mbere wana wa mugeithia ri no nginya wambe umimonje uteaga rubete no na nikio na ekirwirwo tondu kimonjo nayo kiguo kimonjo ri ndio kwigaya tio kwaje kureha we haria twagithomire na tugikiona ni hagiriire uguo o turia twagithomire handu tukiona mitheraba nĩ igana no gũkorwo inamĩte o hau no twathomire no nginya mũndũ agakathia akamonja mbete rĩu nĩ hinya mũno ithuĩ wone atĩ mũndũ agĩkĩra kĩ bishop gĩthũri mũmũtĩe no akĩendire hihi nake nĩ njĩra ciake no rĩu anyway a topic for another day nĩtuĩka bishop kũringana na ũguo gũtarĩ no hararorete nĩ gũtungata mũtungatĩri nĩ gũtuĩka ni mũtungatĩri nĩ tũtungatĩte nake ana njĩra gũithia mwana wana nĩ gũithia mwana rĩu rĩ ndingĩhota ũcio nĩ ũndũ itangĩhota na nĩ njiugaga okay ndanero ũguo na in fact na bishop witũ nĩ approachire kĩnjĩra gũtue mũtungatĩri nĩ wĩrĩtwo ũguo niĩ njĩrĩtwo nĩ bishop kĩnjĩra no kĩrega nĩ ndaregire no naguo arega ũndũ ũcio no nginya ũkũrĩa tondũ we mũtungatĩri nĩ ũhoro ũcio no naguo ũrarega haha ũrĩtwĩta na barothi tũke kwa kĩambũro gĩaku niĩ ndĩ supporter wa ndungata niĩ ndĩ harĩa nona hĩndĩ ya Musa rĩu nĩ tũrahanana nona ithuĩ reke tũnyitagĩrĩre moko nwanyita ithuĩ itũ nĩ kũnyitĩrĩra moko na nyũmũ ĩkage atĩa mũtikanoge producer ga clip kau kandĩke wega
nä å gagatinia ribari hä ndä må nä agatwä ta kä amå ro gä ake gakirip kau kaigua wega tå gagatinia rä u no hä ndä ä yo rä merago atä rä rä mwere agacana cia ngai ngå rä te hä ndä ä yo no ti rä u tha ici ũratungatĩra Ngai na ũigũ waku reke ndungate na njä ra cingä nä motungate nä matiganä te inä na to nginya å tungate wä må tungatä ri but no å tungate na njä ra nyingä nowe tå tirari horo wa njä ra nyingä tå rari horo wa tungati wä naguo å tungata ndä naguo thä-inä wakwa wa gå tungatä ra ndungata cia ngai wenda kå njä akibishofu no akorwo hetetie kwä ra kwamå rä no nginya korwo nä ngai å må tongoretie he kä ndå onire nä he kä ndå onire eciria rä endaga nyume ndä å ituä ka ciamani endaga njerere mbara ndämenya Yini Ciaku guko tukura la goya ngiona mbara icio ciumaga kũ by the way mbara ciumaga gatagatĩ-inĩ gaitũ tondũ rĩrĩ tutiro baithe na ndukaigua ithuĩ kĩrĩa tũtendetaga rĩ tũtendaga nĩ ũhinga ni akorwo wĩna ũndũ na niĩ rĩ ĩrũagĩrwo hau ai nĩ ũgũkauge ciana cia ngai njĩtagwo pastor Cephas mwathani arogocwo tugakwĩra ndangĩgocwo wĩ hau mũtungatĩri nĩ ũkwamba kwehera agocagwo tarĩ hau ambothiĩ transfer na ngai agatigwo rĩo ngai baithĩ ona ndũkaigua andũ maumĩte kanitha witũ magathiĩ makahingũra atĩ kanitha wao ĩkoragwo twarũa rĩ Sunday tũgacemania twĩrane na nĩ wangũthire mũno tiwe ndagũthire nĩwe warĩ na mehia magwĩre ndahũthaga he hĩndĩ merĩga ngĩona mora thĩinĩ mahunjagĩria nja maugũ matikũingĩra thĩinĩ megũthomera nja matikuma kanitha marĩ o kũu no nĩ nja ĩkoragwo ethĩ marahingũrĩra hau o kũu na tũgagĩthiĩ na mbere rĩu thaa ici rĩ gũtikoragwo mbara rĩu twagĩrire biũ gwakwo kũndũ gwĩ thayũ gwitũ ona mũthuri acoma oraguo kuma Karundas hai kwanyitana mũno last year nginya ngĩona mwĩ TV-inĩ tugĩte tũgũthome haha nja nginya kĩige ndĩ tũhunjagio Ngai na nĩakiugaga atĩrĩrĩ mũtirĩ mũrarũa mũtarĩ mũraita thakame no nginya tũbĩkĩmĩrwo tũtirĩ tũrakĩmĩrwo tũgaita thakame na mũtirĩ mũraũrana mbara nona rĩu rwĩmbo rũu hau rũrauga ti gũitana thakame mũtaitĩtwo ko ti inyuĩ mũraita nĩ inyuĩ mũrahũrwo mũgaitwo toho mũgũitana inyuĩ rĩ nona rĩu bacio ndĩrĩ ho ĩna hagũitwo rĩu ũguo karibu sana gĩthia mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV thengio mwĩrori wa Barũthi TV ũhoro waku geithĩka mũno makĩria niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani JK na tũgũkũ gwa Barũthi tondũ wa gũkũrehera ndũmĩrĩri njega mũno makĩria ĩrĩa twĩnayo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera maũndũ mega kuma kũrĩa Comark Shrines magũkwenderia broti njega ciĩ hau thaka broti cia 50 by 100 na tũraciĩta Shama Gardens na gũkũ tũrakwenderia 50 by 100 na ciringi 600 ũgekĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ tũgakũhe mĩeri 6 ya gũkorwo ũkĩrĩha kamũtaratara kega kahũthũ na ũkakarĩkĩrĩire wega mũno na icio mbeca ciothe 600 nĩ nginya taito tũgakũrutĩra ũkĩrĩkia kũrĩha ciringi ya mũico ũguo ũkamũkĩra taito yaku. Alright. Ngumeraga mũgondo nĩ gucĩrĩirie andũ a gafu mũno na bana nĩ andũ magũrĩte project ĩno mekũrĩa gafu na nĩ wega tuge atĩ kũrĩ andũ gafu iretĩkĩra tondũ ũngĩona mũndũ wĩ gafu akĩgũra kĩndũ worth 600,000 na ingĩ nĩ magĩkayaga mĩrĩhĩre nĩ kuga atĩ kũrĩ andũ Ngai aririkanĩte ũguo na njĩra nene na kũrĩ kũndũ andũ Ngai aratoria arĩa mekuo makamainamĩrĩra kamakinyanga na magũrũ mao. That is it. Koguo rĩ mũgũnda wĩ harĩa handũ hetagwo Comark Shrines
Komarok Shrines wigiraga njira eno ya guthina ungigira Kagudo Road umagirira oho Kagudo Road eno igagirwo hakuhe na Mama Lucy uthii uguo straight umagirira oho ukahituka Ruai ukahituka Kamuru Joska you have Kantafu and Mala then hau mbere ugakora kundu gwitagwo Komarok Shrines ukaigira ndagika cia hingo 10 iraingiha ni tondu ni koro okay part ira corrugation thini actually is actually 4 kilometers kuingira na thiini part ira nene rami no ho hega corrugation ire niho hara take time gatuika tine ndagika 10 otherwise hawago ni guthina ndagika 5 korwo ni rami guothe riu koguo mturedie 600 ukariha deposit ya shiringi 100 icio ingi ukariha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 that means where wiriragirie kugura ka furoti thiini wa Kagudo Road na handu haha ni hanoru reke indi mwiri ni handu hanoru in fact ungirore na mbica cia kundu kuu wirore na mbembe kundu kuu ni ukuona ni kundu kunoru muno na dikana producer ena mbica icio tiga video ya advert dikana wena video icio cia kundu kuu kana mbica nigetha andu mone uria gwikunoru mone mbembe he mutu atigire ona twako twakora agethire ma hena bebe thaka muno na yellow beans yellow beans na ndego iria makweni iria itagwo makweni iraruta wega muno so na nyeni baithe cia mithemba yothe ngenda kurima kundu ruteri wako na ndwe maundu maingi we ni urime na kundu kumakagia muno teri wako kundu ukora red soil kundu ukora cotton kundu ukora sand ni ko we mutukano koguo ni kundu kwina environment njega neighbor wito ne sipo akitio hau neighbor security ni tight bas immediate neighbor ni sipo ati arera gwatiriri ati ni beterire muriganie already kundu kuingire ugukirwo tene neighbor no gwatirire kire mwekere tibati kundu ukire kwina migunda minene ugakwata mugunda witu ratuire wi hau utari gwake nona watina ngio kwage na mundu gwaka ugakora ningine hagia mundu ku kianda the same na migunda mingi uko ndio ni meirigire kugwa inene na kwena kambuni cia ndia area no ni radio gakora mugunda wirigitwo wa kambuni fulani ungewirigitwo wa kambuni fulani most of them are complete projects na rikoguo no wega ukiuga atiriri we urendaga furoti nino nyende uke inbox tha ici tunuma ningi no hetuko andu ingi mature moragie tukaigira Kagudo Road ri riu ni kurekirerie turarikiririe project ino by the way Shama Gardens ni guthiria rathira tondu hindia mwatigia buroti less than 10 ugo ni kuga Shama Gardens ni kuga turamiugira ohoro buroti ya 600 mundu witu niona no hoyo nyitithania no kono igiri nyitithania tuire mundu witu at least okoigaga no wahotire kuoya twire tunyitanite gakuota na no gakuota riu gyo twire ni 1.2 na deposit no 200 by the way 200,000 in fact ni ngienda unyitithania twire nigetha akorwo ni kurima urime kindu kironekana nigetha akorwo ni gwaka wake no kona nja yaku nigetha akorwo ni speculation urenda ugakongererekiria ukaigwa waria tubeca twega twa kindu kiongereire mbeca wega rukirio gwenda wike mwiroreri ni okay inbox tha ici namba cito cia 0798 008 008 o inbox nigetha tugwikiria mafu na wana waikirio mafu hau noho ukuhota go select hari ukuigwo kienda kuma hau wikire deposit twambiririe gathabari kega na undu ucio korwo ni mwega namba yaku ref ni riku 0723 734 0723 734 771 yes hiyo ni namba ya rifari mwenyewe 0723 734 771 hiyo ni namba ya kuhudhira o main box idha ishikana yako 0798 008 008 o main box idha ishinegeza wikilio map na wona wa ikilio mafu o make sure no wa select ona ihenya na wigirire deposit ni ugutaririo mitaratara ya goikia deposit no ikena M-Pesa kana account wabiririe gathabari kega ka mieri 6 gaukorwo kiriha na ngikorwo ndu are mari kuria gaf ni oingi magurite project ino then we mabũrũri maria mangi wina chance njega makiria ona ya kuoya buroti igiri kana 3 ci hamwe nyitanite tugetie buroti less than 10 na ko no nyende ndukaya kuhetukirirwo ni project ino nito twahota kwaga kuingira Kagudo Road na ihenya anytime soon so make sure 0798 008 kana 0723 734 771 no twaririe immediately can 2 by 1 yes
tari kwena iretu eri maroire I hope you remember hena iretu eri by the way maraoire mari maragũranĩra omwe na marorie ka title no yandĩkwo mari eri that is okay title nĩ yandĩkagwo nginya andũ atatũ koguo Maku ngora inbox itha ici nigetha at least ona wĩgwatire kanyamũ na ona harĩ mũndũ gũtũgũchataga nake haretwo immaculate onake nĩ arenda fact nĩ kũnjũrĩtie aratwarwo ndona nĩ atwĩra nĩ aratwĩrorera na discussion ĩno tũtigĩtie brought less than 10 mũndũ witũ niĩ ndingĩenda magũtuĩke atĩ biũ nĩ wahĩtũkwo nĩ handũ haha koguo kĩrĩa ingĩenda wĩke tha ici na nĩ wega ngwĩre kaba kwĩhĩka tondũ anytime from now no igũa nĩ twahũra ngengere ya nĩ gwathira na gũtiracoka Kagundo Road na ihenya na mũndũ toĩ ũhoro wa Kagundo Road akorwo kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene ikũrũka Joska ikũrũka Kamuru gũtirahutĩka mabiacara marĩa marĩ highway-inĩ ndĩrathire he mũtumia arata ndakĩire na hau blind couple ndiagĩirie ũguo kũingĩra kũndũ kũu gwakĩtwo oni matiri ha Kamuru gwakĩtwo na jirani wigagĩrĩra harĩa King'ori stage ũtorathi Emmanuel Children's Home na hau ũguo kũndũ kũu gũkũrĩte mũno makĩria and then Faro menye nĩ rami so rami ĩyo nĩ ĩtũmĩte kũndũ kũu gũcenjie na njĩra nene mũno na andũ aingĩ nĩ marorĩra Kagundo Road andũ aingĩ nĩ marathi kwĩhitha na hau Kagundo Road gwĩciria nĩ hega mũno na harĩ mũrata wakwa itekwaria wĩ hau Rwai nderega gũthiĩ tene athiĩ just the other day nĩ wanjĩraga kana he mũndũ anjĩraga ũhoro wa nĩ hena my friend we wĩna cukuru itagwo Net Girls akorwo hau karĩa nĩ Joska hau Joska nanjĩrire atĩrĩrĩ ndũkĩo kamicera karagakwa nanjĩra nĩ gũkũ andũ kĩrugwo marathamĩra by the way nĩwona it means that mwena ũcio rĩ timureu na tikore wabera ndo tikore una Nairobi that is it ni handu hakuye na ni njira mundu wega nona kundu ukiguta ukoraniro atonginya wamba wake weguraga ikare hau you know why hindi ndio kenda gwakari you will be able to weigh out tondu gako kongereire thogora kuguka wega kana kwendia wake handu hangi kana gwako gwaka handu hau kana kiugwika naho kana kurima wataru ngikigura urimage kamwire wiciti kana ni ugwaka ye ukana urare irio tondu bebere ina njirani wi hau nirajikiria tondu kuri andu anga mamenyaga seasons tondu kwanza andu ni marahandite bebe na njira nene muno ndiu no amerire ga season kau ni gukorwo gekega na riu no gũikaire andu marike bebe ni kugethwo iragethwo igethĩtwo ndĩraneanĩirwo nginya kuma gĩcagi wagoro kinero guku nĩ marĩmire ini icio by the way nikirona ta January ri andu matinaigwo ritu wa January andu matina meigua na marori haja January ni yathira tondu kurare na magetha andu no maragethaga tondu harĩ andũ mamenyire hindi ya season ya mbĩrĩria ya mbura ri kuri maingiria mũgũnda na makĩrĩ nĩguo ũcio nĩ imba witũ rĩu rĩrĩa ici tũraria nawe ri orĩrĩ nĩ kũgetha rĩu aragetha nĩ kũgetha aragetha rĩu aragetha indo ithatũ agetha mbembe aragetha yellow beans na aragetha ndengũ wanyita riu kijire ugo ndau mugunda tocio ungigura na broad ya 50 by 100 ni ukurima ukurima indo icio na no kahota kugetha ngonia cia kwinya nona so ni kundu kungiguteithia na njira nene muno makiria koguo akorwo na thogora ucio turendia wa 6,600 ni inclusive of title deed transfer mudo wina title na ni inclusive of title transfer na no toro site mostly tutoranaga on Saturdays but nigukorwo migunda no itutwendageria andu arĩa aingĩ me diaspora actually favor ya turi ni ati most of our projects igoragwo nĩ andũ a diaspora koguo ri tutikorwo na thikũ iria specific tugutu mundu wa diaspora no kaga kwĩra barothi mutingĩndora Tuesday na rĩu niĩ ngacoka Friday ndingĩeterera Saturday koguo case ici tudiraga case by case nĩtondũ nĩ ũrakora andũ aingĩ mũndũ wa diaspora ndai na mũndũ nginya wa kũmuonera kana rĩngĩ akorwo nĩ okĩte na nĩ arenda kuona uguo nĩguo twĩkaga nĩ koguo ingĩgũthaitha we akorwo nĩ ũrenda inbox ida ici tũgũtũmĩre mabu na nĩgetha wona waikĩrio mabu immediately ndukae kũraria tondu no miss kanya kau kathine gathira wona ndagũikĩria mabu please hau hatarĩ hamake cagũra ucoke wikie deposit twambĩrĩrie gathabarĩ otherwise anuana akĩrua retiete ya kĩrĩa ya 400 na kuongerera merĩ ongerera merĩ yani ndere macio mana meri tatu igithira ri ngayo ikorwo moneka ni ona ngai cio ramuhe mana anitoka inbox twaranĩrie ndage muma meri no kuongerera nyama cio meri oka inbox twaranĩrie mũndũ gwitwa ni he mũndũ na convince na nĩ arĩkirie na ona hata angĩhota kũgũra
ona atatange Undu cio tahotaga ri bataraga tu kwa ningi heirathimo ri heirathimo wapurochaga wambiririo ndu ona heko na kugihonaga ri ta ndio maina maguri mahoneire njira kuhe irathimo igito ka we hau ambiriria wambiriria ri ngembirie kuri hani uguo heirathimo cietagirira wambie ni citingĩokota mbeca maundu maingi wambagiriria ni ona ndumenyaga wambagiriria na giti tuwe kinya mena metha na TV ni ona kana TV kana wasaidia TV re nayo na ndeci tirio kagera cio kani utari he ndathamire harandi mawe na bagi tu ndo icio ingĩ ciothe ngĩheo nĩ njirani nda kĩrai mũtũngi mũkondoro mĩrĩngĩti ciothe nĩwe waheire nĩ indo icio niĩ ndathiĩ na bagi tu ona nĩ nomire mũrorogo ngĩũka pipeline rĩ ndokire na nguo ciene ti ciakwa ciene tondu nginya ciakwa ciarĩ njie ndaheirwo nĩ mũgendi na ndokire pipeline ngikora maikaci ngĩmwĩra rĩu nginya rũciũ ndirĩ akĩnjĩra gĩkĩra ĩno na kĩratũ kumanagia na hau kĩnyonia haha ikara haha we wĩirere handũ harĩkũ bas ona ndakĩnjigĩte rĩ nguo na ngaheo na ngagũrĩrwo na nĩ ndĩgũragĩra nĩ ona rutiro rekĩra no nginya anjĩrĩria handũ no nginya ũndũ ũrĩa ũkorwo wĩ mũru nĩ gũtĩrĩria na gwĩtigĩra kwanja kwambĩrĩria ũkorwo atĩrĩrĩ kenyambĩrĩria rũciũ ũgatĩrĩria ũhoro ũrĩkũ kana nyambĩrĩria rũciũ ũhoro rũciũ rũgakinya ũgacoka kuga kana ndindĩke hanini ũgakorwo ũndũ ũcio ningĩ nĩ wathiĩ ũgĩcoka kũrora tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mahĩtũkirwo nĩ opportunities nyingĩ mũno tondũ ngĩrora hĩndĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ ya ũguo wathanire bũrũri nĩ wacenjirie na njĩra nene mũno na nĩkuo hĩndĩ nĩguo gũkire ũhoro wa shares remember shares andũ mahĩũra kũrĩa na Nairobi Stock Exchange na harĩa andũ mateire opportunities nyingĩ mũno macokaga kwĩrira atĩrĩ narĩ korwo nĩ ndagũrire hĩndĩ ĩyo wakoraga share hĩndĩ ĩyo endagio ciringi 5 wakoraga he share kambuni fulani rendio ciringi 5 thaa ici rĩ ũngĩtũkorora nginya thaa ici as talk rĩ share nĩ ĩkinyĩtie ciringi 200 nĩ ũkora ĩkinyĩtie 200 rĩu ũrĩa monire mahũthĩrĩirie rĩ maragũra igũrũ no hĩndĩ mũndũ watirike advantage hĩndĩ ĩyo yarĩ ciringi 5 ũrĩa agũra rĩ ĩndo na faida ndio nacoka gweka so no ũtĩrĩria kaũndũ tu no British rate ciringi 600 na barodhi nĩ mũira wate ithu nĩ tũrendia raithi tondu kundu kungĩ marendi igũrũ witũ mũno na natikũraihu na harĩa tũrĩ no tũrĩ the same locality no ithu tũgakwenderia wega tondu tũremenya atĩrĩrĩ ona ũngĩenda kwendia rĩ rũciũ rĩ ũkendia na faida no gĩkũgune wendio mũthĩ rĩ nĩ ũkwendia na raithi in fact rĩrendio kũu nĩ cia manana ma 50 ndĩtiko 850k no ithu tũgakwĩra atĩ tũkwenderia na 600 ũngĩenda kwendia 850 rĩ nĩ ũkuona mũgũri ona ndonjũri hakanitha twagũrire rĩ twakĩregete kũgũra twenderio goro rengarengai tũgĩkiuga ketwambe tũkire nginya manyihanyihie no hĩndĩ ĩrĩa tũcokire kũmũrĩka nĩ marengarengire matwongerire 800 igũrũ nĩ hakũrire na twĩ na otherwise na he mũndũ arakũgũra nginya goro gũkĩra ũguo twagũcirwo tũgũre rĩu tũkĩongerera 800 igũrũ ĩni harĩ meo mekire ũguo hĩndĩ ya kambuni ĩmwe yokire kĩambĩrĩria motungata gũkũ rĩ mathi mũrĩa acaragia andũ betagwo dealers na andũ mũndũ ũrĩa ma-approachirwo rĩ merirwo atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũkwenda gũtuĩka dealers thĩinĩ wa kĩno rĩ nĩ harĩ na kĩrĩa mũndũ akĩkaga atĩa he mũndũ akiuga nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũingĩra agĩkĩingĩra nyamũ-inĩ ĩyo no rĩu rĩ kwarĩ atĩrĩrĩ nĩ watũmĩrwo mbeca ici rĩ cioka thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ kũrutĩra kũ nĩ wekerwo atĩrĩrĩ wathiĩ hana rĩ nĩ ũgũthiĩ kũruta kĩ akoria atĩrĩrĩ ndathiĩ hau ndakora agent ũcio rĩ nĩ muoine nake aca nĩ wanyu nĩguo akũmenya nake nĩ niĩ ndoka kũruta mbeca ekũmenya nake ĩkĩrwo ĩno nĩ mũtambo tũrĩ naguo waraka atĩa we wathiĩ ho no kĩ na na menye hĩndĩ ĩyo haha thaa ici rĩ nĩ ũgũcoka o hau waruta rĩ hena mbeca ciaku igũcoka na mwena ũrĩkũ iria ikoragwo irĩ ciaku so kũrĩ monire atĩrĩrĩ tarĩ gũtunywo kwenye mũgĩkũyũ rĩ ũngĩmũgithi mathabu macio rĩ ndangĩgũra idea ĩyo kũrĩ monire gũkũ ndona namba ĩno ĩkoragwo ho ĩkoragwo yambĩrĩirie yambĩrĩirie 6 kana 7 something rĩu heyo yambĩrĩirie 666 rĩu RK whatever ĩno namba ya mbeca rĩu onire 666 akaona he mahinda marĩa twerirwo nĩ we no makinya nĩ we no rĩu thaa ici rĩ arĩ ndagara maya
akiuria na ari koro tondu ndo I know some of the dealers. I know some of the dealers are millionaires. Yes. Billionaires, not even millionaires, they are billionaires. Yes. You remember every year time ya hothirwo mundu wothe wa hura thimu enzio the cia transacto idiasira hena share yaku ni no undu ucio no kuri makimondire tari kuiyo makona tari ani mundu akona tari u ndakenjera barothi atiriri ni gutiri kindu jitikitie ta kuriski because you never know. Ndio mimi ni hora handa. Unaona handa haria mai. Kwa riska nginya tuikaire nake hau akanjira ine. We wikarite oguo ni ndathukuma ikaire. Ona ukiri handu twathire wega tugure ranjina. Na mbeca cia kiria. Athukumirio hau. Athukumirio hau. Gutire kindu kiega. Kaide oya risking. Tondu ndu uhoro wa rucio. Kindu kiu ndu tiwireciria ta unaona kaporota kau. You risk those 400 600 ciaku. Wa risk you never know about tomorrow. No kwega kuhe. Iguo moruga tukiata kiu mwera guo mona atari kiria no ko no riskire mugere guo ri ona ko kwendia bredia ri mwendagie mugedi na banana iguru tinyo mugedi na macio banana iguru imagine na ndukariganirwo cere broti igiri ci hamwe ndono ndungiona broti igiri cinyitanite gutiri kundu true gutiri tondu kwanyitanire ikoguo ana wana ruari ngora inbox ako ina macio mana tushire patience buru tafaruti ni mulie niwe na kulipa pole ona no araria point tandu riri na nima tondu deposit ira igiri guko kali kahora au ka inbox we ka inbox kona kiri kahora koguo idunulia ilikuwa kulipa pole hata brother inalipa pole so is the same wenye katakuwa unalipa parodhi unalipa pole exactly tutigana kwa ndoitu ona haha we are not that harsh kugu kaba uke inbox tushire tutiko tu hash muno zo ndo kwenda kwanalia uka inbox ya 0798008008 0798008008 kana 0723734771 tushire. God bless you tukurekeria hau mugie na mahinda mega ngai amwende na mumenyerere na tuhotithie tucamania kiumia giukite thiini wa tabariro ino thenya wa aramiri tuga next week on Thursday tugoka haha thaa 10 cia hwaini niguo tugako tukire tabariro ino koguo mathaa riu ni macenjia officially ti thaa thita riu ni kuma thaa 10 cia hwaini going forward. Thank you so much. God bless you.